Niĩ kwĩ mwaka wa 2024, last year December, my dad nĩ agũthirwo nĩ nduthi. Kwarĩ date 24 tũkĩroka date 25 nĩ agũthirwo nĩ nduthi. Mũtino ũrĩa baba onire warĩ mũtino warĩ mũnene, tondũ agũthirwo nĩ nduthi akĩrekio bara. Kwarĩ na ngari yokĩte nayo ĩgĩũka ĩkĩmũgera magũrũ igũrũ. Ũguo baba atwarwo thibitarĩ ndahonokire, nĩ akuire. Na hĩndĩ ĩrĩa baba atwarirwo thibitarĩ 2024, niĩ agũthwo nĩ ndahũrĩirwo thimũ. In fact, ndĩ first born, na nĩ ũkĩũĩ kamũrigo ka first born. Niĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ my mum na akĩnjĩra ũrĩa gwathiĩ, na akĩnjĩra rĩu rĩ, etha mbeca ĩ ũtũme ĩ nĩgetha tũgĩthondekithie baba wanyu. Etagwo Ann Kĩnyũngũ kana Ann Wanjikũ wa Kĩnyũngũ. Na hĩndĩ ĩrĩa twaragia hau ũguo, Ann nĩ erutĩire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Eunice, kũringana baba wanyu nĩ arakuire rĩ, na wĩna ngurubu ya WhatsApp na nĩ tũgũgũcangĩra, na nĩ tũgũgũcangĩra mbeca, nĩ ũkũhotherwo rĩ, mbeca icio ti ciaku, nĩ cia baba wanyu." Akĩnjĩra ena mũndũ oĩ ũrutaga wĩra wa kũnderivĩra andũ mathandũkũ, na nĩ arĩ nginya ngari ya haci, na nĩ ekũni connect nake tũbangane nake. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna, ũngĩkorwo wĩna namba yake nĩ ũkũnengere twaranĩrie. Na agĩcoka akĩnjĩra o hau tũkĩ discuss ũhoro wa ũrĩa tũgũthika baba wega, nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, na twathiĩ kwanyu mathiko rĩ, aini ithuĩ tũtirĩ andũ a kwara raini ya irio cia mathiko, nĩ ũgatũrugithĩria nyama handũ tũrĩe nyama. Ũguo ithuĩ twathikana ithuĩ tũtikarũgama kĩ mathiko-inĩ. Tũtikarũgama mathiko-inĩ. Niĩ ndokĩrire ngĩingĩra bafu, na tondũ wĩna ũndũ ta ũcio gũtiaga andũ mũciĩ wacio angĩ, ngĩmera maharĩrie ciana. Niĩ ndokĩrire ngĩingĩra bafu, ndahingũrĩra shower ũguo ndĩthambe rĩ, itarũgamĩte maĩ-inĩ rĩ, ngĩyũria, "Eunice, nĩkĩ wĩna wana wĩna ũrimũ mũingĩ? Ũkĩra uma ũhũrĩre Mwangi thimũ akĩharĩria, ũkĩharĩrio nake eke atĩa, eharĩrie." Ndaumire ngĩtiga maĩ magĩitĩka shower, ngĩoya leso Masai ngĩhotora, ngiuma nja. Kũrĩa njikaraga gũtikorwo na network. Ngiuma nja wa ngĩti, rĩu nĩ thaa 11, kwĩna nduma biũ. Ngĩoya thimũ ngĩhũrĩra Mwangi, yaingĩrire mteja. Mteja wa nambari, mathiko nĩ mũmũthĩ. Na mathiko rĩu tũreharĩria tũthiĩ mathiko. Kũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩũkũhotana. Gũtigairie o hanini gũkĩe wĩonere maũndũ merũ. Ũmĩrĩria nĩũkũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩũkũhotana. Gũtigairie o hanini. Good morning, good afternoon, good evening, harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ kana mathaa marĩa ũrĩ. Tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show, njĩtagwo Sadi Mũigai. Na njuga nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we wetĩkĩrire gũtwĩroragĩra, o twekĩra video ũgatwĩrorera, inyuĩ mũsubscribĩte, inyuĩ mũlaikaga, inyuĩ mũtwandĩkagĩra comments, thank you. Ndĩna mũgeni wa njerera, koguo reke ndĩmwĩke introduction. Karibuni sana. Eunice, Yes. karibu sana. Thank you. Gũkwa Ũmĩrĩria Show. Ndĩrenda ũkĩrore kamera yaku, wĩke introduction. Na wĩ mũthaka. Thank you. I like your dress. Thank you. Yes. Wĩ mwega mwĩroreri wa Ũmĩrĩria Show. Nĩ niĩ ndoka mũthenya wa ũmũthĩ show-inĩ ĩno ya Ũmĩrĩria. Njĩtagwo Eunice Mũthoni wa Kang'ethe na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Rĩtwa rĩa ũini njĩtagwo Eunice K Rũrĩmĩ. Ũguo nĩguo ndĩĩtaga wĩini-inĩ, na nĩ ngenagĩra Ngai ngĩmũgocithia na nyĩmbo, na nĩ ndĩgĩũkire gũkũ nĩgetha tũshare na inyuĩ rũgano rũrĩa rũndehire gũkũ. Thank you, Eunice. Karibu sana. Wigue mũnyite ũgeni Thank you. gũkwa Ũmĩrĩria Show. Waciarĩirwo kũ? Okay, niĩ ndaciarĩirwo mwena wa Murang'a Sabasaba, handũ hetagwo Kagongo. Yeah, kũu nĩkuo ndaciarĩirwo nĩ aciari akwa marĩ erĩ, ngĩrererwo kũu, ngĩkũrĩra kũu, ngĩthomera kũu, nginya rĩrĩa ndakinyirie mĩaka ya mũndũ mũgima ngĩeherera aciari akwa, thiĩ ngetegemee. No nĩ wagĩthomire? Nĩ ndathomire. Kĩa form 4, ũgĩthiĩ college. Hau ha mathomo tũtigĩre Ngai, Tũtigane na- ndathomire nginya harĩa Ngai onire nĩ hagĩrĩire. Yes. Okay. Ah, wĩini. Okay, Ũgũtwarĩte atĩa? Ũini ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ na ndũkoretwo ũrĩ mũritũ. Ũngĩmenya nĩkĩ ũreka wĩini-inĩ, kana nĩ gwĩtwo wetirwo kana nĩwe weĩtire, ti mũritũ. No ũngĩkorwo nĩ kwĩĩta weĩtire, nĩ ũrĩ na ga challenge. Okay. Yes. Aha, ona ni ndĩ mũini. Okay. No tokorwo challenges iria ngereire ti cicio ngereire. Sure. Aha, ũinĩte nyĩmbo cigana YouTube? Wĩna cigana? YouTube channel ndĩ na nyĩmbo 4. Yeah. Okay. Ta tũhutĩrie karwĩmbo karĩa wendete mũno. Chorus, chorus, just the chorus. Okay. YouTube channel ndĩ na nyĩmbo 4, ndĩ na rwĩmbo rwĩtagwo Rũrĩmĩ. Na nĩkĩo ndĩreita Eunice K wa Rũrĩmĩ. Okay. Ndĩ rwĩmbo rwĩtagwo Rũrĩmĩ, he rwĩmbo rwĩtagwo Nyamũkĩria Ngai Wakwa, he rũngĩ rwĩtagwo Andũ a Wendi Mwega, na rĩu rũrĩa rwerũ mũno rwĩtagwo Andũ a Wũiru. Ehe. Ũgũtũhutĩria rũrĩkũ chorus peke yake? Ngũmũhutĩria Andũ a Wũiru, no ndikũhutia chorus, tondũ ndahutia chorus ndũkũmenya ũrĩa rwĩmbo rũrauga. Okay. Ũguo ngũhutia kĩbungo, njoke hutie chorus ndigĩre hau. Rũthiaga atĩrĩrĩ: Thĩno nĩ kũrĩ na andũ marĩ muku, mũndũ ũtangĩmũhe kĩroto gĩaku, ahukia njata ya mũndũ yaenia, mũndũ ũngĩ kũrora kũmene tũhũ, mũndũ ũngĩ kũrora kũmene tũhũ. No nĩ kũrĩ angĩ marĩ ngoro njega, ingĩũrio ingiuga gũciaragwo taya, mũndũ kũoyagĩra mĩaramano, mũndũ ũtangĩtheka rĩrĩa ũrarĩra, mũndũ ũtangĩtheka rĩrĩa ũrarĩra. No nĩ kũrĩ angĩ matendete ũguo, kũrĩ na angĩ me ngoro njũru, mangĩona arĩa angĩ Ngai amarathima, ũiru moimaga ta mũthandũkũ, ũiru moimaga ta mũthandũkũ. Amen. Amen. Nice voice. Thank you. Wĩna thauti njega. Ndaiga ngũhe kamweke kau, onokorwo ti wĩini ũtũrehire, no nginya tuge atĩrĩrĩ, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Wĩra wa ti wĩra, minister. You're a minister of the gospel. Kuo no nginyagia ndũgĩtũhutĩrie nĩgetha tũkĩendeea na rũgano rũrũ, mũndũ ateng'ere hau Eunice K, subscribe, like from Ũmĩrĩria Show. Rĩu rũgano rwaku rũkwambia? Okay, rĩu Eunice aciarĩirwo mwena wa Murang'a Sabasaba, nĩ ndauga, akĩrererwo kũu, agĩkũrĩra kũu, agĩthomera kũu, agĩkinyia mĩaka ĩrĩa onire nĩ atuĩka mũndũ mũgima, akĩeherera aciari ake. Eunice akiuma mwena wa Murang'a agĩũka Rũirũ. Niĩ njikaragĩra itũra rĩa Rũirũ, nĩkuo mathagĩra ũboco wakwa wa o mũthenya, na nĩkuo hurũkaga na twana twakwa. Yes. Okay. Na hĩndĩ ĩrĩa ndokire Rũirũ, in fact niĩ ndĩ mũnini ndioĩ nĩ ngiuma gĩcagi-inĩ, ona ndiamenyaga nĩ Ngai, na ona ndioĩ ndĩ mũini. Ndokire kũmenya no nyine ndoka gũkũ taũni, tondũ rĩu nĩ ũgũkĩragwo o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa, o ũrĩa ũkũrake ũgathiaga wongereire kaũgĩ fulani fulani, na nĩguo ndamenyire ndĩ mũini na ndĩna kĩheo kĩa ũini. Na ngĩandĩka rwĩmbo rwakwa rwa mbere 2012, no rũtiandwarire wega, ngĩamba gũtiganĩria ministry ya ũini, ngĩamba kũingĩra ũreri-inĩ. Okay. Na nĩguo ndĩracokire, ndĩracoka ũini-inĩ 2022, nĩguo ndacokire ũini-inĩ, ngĩcoka na rwĩmbo rũu rwa Rũrĩmĩ. Na rĩu kuma hau ngoretwo ngĩgĩtungatĩra Ngai na njĩra ya ũini, na njĩra ya ũhunjia, nĩ ngoretwo ngĩtungatĩra Ngai na njĩra ĩyo. Na nĩ ngenagĩra Ngai ngĩmũtungatĩra na ũguo, nĩ tondũ ndarĩ andiganĩria, na ndirĩ ndamwĩhokera ũndũ wakwa akandiganĩria. Na hĩndĩ ĩrĩa ndokire ndamenya ndĩ mũini, kana hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrĩire industry ya ũini rĩ, nĩ twanyitanire na aini. Nĩ twanyitanire na aini na ahunjia, tondũ niĩ gwĩtanĩtwo mĩtano ya ahunjia nĩ ngoragwo kũu, gwĩtanĩtwo mĩtano ya aini ngoragwo kũu, especially ma launching, na kũu nĩkuo tũkĩrutanĩte na arata a amwe arĩa matũmĩte ngorwo ngĩũka haha show-inĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndirĩ na nia njũru, ona ndirĩ na intention njũru ona ĩmwe harĩ mũndũ, no niĩ njũkĩte haha harĩ mũini ũngereirie karuo, ndĩkagereire delusion ya mĩeri 9 thaa ici, no rĩu nĩ ndĩronire thaa ici harĩa nginyĩte rĩu nĩ ngũkua ndige twana twakwa tũkĩrĩa thĩna, na ndĩrona rĩu reke njarie, tondũ ona mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho nĩ augire kĩũra rũga. Ũguo rĩu ũngĩona harĩa hegũka tu harehe thĩna, nĩ wĩragwo wĩyarie ũrore kana maũndũ mega nĩ mekuoneka. Niĩ kwĩ mwaka wa 2024, last year December, my dad nĩ agũthirwo nĩ nduthi, kwarĩ date 24 tũkĩroka date 25, nĩ agũthirwo nĩ nduthi. Mũtino ũrĩa baba onire warĩ mũtino warĩ mũnene, tondũ agũthirwo nĩ nduthi akĩrekio bara, kwarĩ na ngari yokĩte nayo ĩgĩũka ĩkĩmũgera magũrũ igũrũ. Ũguo baba atwarwo thibitarĩ ndahonokire, nĩ akuire. Na hĩndĩ ĩrĩa baba atwarirwo thibitarĩ 2024, niĩ agũthwo nĩ ndahũrĩirwo thimũ. In fact ndĩ first born, na nĩ ũkĩũĩ kamũrigo ka first born. Niĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ my mum na akĩnjĩra ũrĩa gwathiĩ, na akĩnjĩra rĩu rĩ, etha mbeca ĩ ũtũme ĩ nĩgetha tũgĩthondekithie baba wanyu. Na kĩrĩa ndeigĩire to ta mũtugo mũkenya kana mũbinadamu wa kawaida, nĩ tũkoragwo twĩharĩirie mũno December 25 nĩguo kũinũka, gũcerekea, gũcemania na arĩa mũterĩgaine. Nĩ tweharĩrĩtie mũno ũrĩa tũkũinũka na ciana ciakwa nĩgetha tũgagĩkenerere thigũkũ twĩ hamwe. No niĩ thigũkũ ĩrĩa ndainũkire, ndainũkire thigũkũ ya gũcakaya, nĩ tondũ baba agũthwo ndahũrĩrwo thimũ. Kĩrĩa ndeigĩire gĩa cukuru January na gĩa gũthiĩ thigũkũ, ndambire gũtũma kĩgitĩre muoyo wa baba. No no agĩthire, ndasurvive. Pole pole tondũ sana. Agũthirwo date 24 ũtukũ, agĩikara date 25, date 26 agĩkua. Na hĩndĩ ĩrĩa baba akuire, o ta mũtugo wa mũkenya kana wa mũndũ wa kawaida, ndiarĩ na ũhoti wa kũhota kũrĩha bills cia thibitarĩ. In fact mwaka wa 2024, no ũgĩcokia hakiri ciaku thutha, thibitarĩ cia kanjũ ciarĩ ng'ome. Na baba athondekagwo, atwarwo gwa kanjũ, ndathondekeirwo gwa kanjũ, nĩ arekereirio. Ũguo yambindire atwarwo private. Ũguo kamũrigo ga private na gwa kanjũ gatihanaine, karĩ karitũ. Ũguo kwarĩ na tũ bills ndabataraga kũrĩha nĩgetha tũhote kũhurũkia baba. Na niĩ ndeka mathabu makwa ma naihenya, ndonire hingũre WhatsApp group nĩgetha njokanĩrĩrie arata na andũ a wendi mwega mandeithĩrĩrie hote gũthika baba. Na tũgĩkĩambia ngurubu. Njoke thutha hanini harĩa twamenyana na aini, he mũini watũunganicirie, agĩtũnyitithania, akĩnyitithania andũ aini na matarĩ aini. Tũgĩkorwo twĩna merry go round, chama kĩama twarutanagĩra merry go round, na nĩ twaceranagĩra. Ũngĩatwĩtire tũcerere mũciari waku, nĩ tũrathiaga. Ũngĩatwĩtire ndũkiuga uge we ndwĩna mũciari kana ndũkwenda gũthiĩ gũcerera mũciari, nĩ tũrokaga gwaku na tũgagĩkũhe kĩrĩa twanyitanagĩra nakĩo. Ũguo date 30 he mũtumia wĩ UK twatwaraga kũgeithia aciari ake mwena wa Gatũndũ, na baba nĩ ahurũka date 26. Twĩna occasion date 30, no baba nĩ ahurũka date 26. Ũguo nĩ ũndũ ũrĩa ndekire, ndeciririe ta mũndũ, mũtumia ũcio wĩ UK nĩ mũrata wakwa mũno mũno mũno, na ndingĩatĩrire kwao nĩ tondũ nĩ twakoretwo tũgĩteithania tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ. Ũguo nani ndaigua ndĩna thirĩ na nĩ ndĩrabatara gũthiĩ onake anyone none no ndĩmũnyitĩrĩre. Ũguo ona baba e mocarĩ, nĩ ndathire kwa mũtumia ũcio na tũkĩnyitanĩra. No niĩ twĩ kũu cerehe-inĩ, ona magĩcerekea, ona makĩrĩa nyama na magĩka marĩa mangĩ mekaga, niĩ ndarĩ mũinamu ngoro mũno, tondũ nĩ ndakira ngaririkana baba e mocarĩ. No rĩu tũikarĩte hau, tondũ nĩ ndakoretwo ndahingũra WhatsApp group na ngekĩra amwe a arĩa twarĩ nao hau rĩ, tũgĩka introduction rĩ, ũmwe akiuga, "Haiya, we nĩwe Eunice K?" Ngĩmwĩra ĩĩ. Yaya gũkorwo nĩ Eunice K ũrĩa ndĩreciria, tondũ ndĩrekorire group-inĩ ya WhatsApp ya mathiko ma baba wa Eunice K. Ngĩmwĩra ĩĩ, ndũhĩtĩtie, nĩ niĩ. Akĩnjĩra, "Ũkire baba wanyu e mocarĩ?" Ngĩmwĩra ĩĩ, nĩ njũkire, tondũ Jane nĩ mũrata wakwa na nĩ ndĩraigua ndĩna thirĩ tu wa kũmũkĩra, ũguo no nginya ingĩũkire. Andũ acio ũndũ ũrĩa mekire nĩ kuga maugire twarĩkia, tũtikwarĩria gũkũ tondũ nĩ kwene, no twarĩkia nĩ tũgũcemania handũ tũbange merĩ matatũ ũrĩa tũkũhurũkia baba wa Eunice. Na noguo twekire, nĩ twaumire itũra rĩa Gatũndũ na tũgĩũka tũgĩcemania harĩa maugĩte tũcemanie na tũkĩaria. No twĩ hau tũkĩaria rĩ, mũtumia ũrĩa ũtũmĩte njũke haha, ndiũĩ kana nĩ ũkũreka tũmũgwete kana Ũngĩigua no ũmũgwete. Niĩ ndirĩ na thĩna nake, niĩ nĩ ngũmũgweta. Okay. Etagwo Ann Kĩnyũngũ kana Ann Wanjikũ wa Kĩnyũngũ. Na hĩndĩ ĩrĩa twaragia hau ũguo, Ann nĩ erutĩire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Eunice, kũringana baba wanyu nĩ arakuire rĩ, na wĩna ngurubu ya WhatsApp na nĩ tũgũgũcangĩra na nĩ tũgũgũcangĩra mbeca, nĩ ũkũhotherwo rĩ, mbeca icio ti ciaku, nĩ cia baba wanyu. Ũguo tũkũmũthika wega, wethe ithandũkũ rĩega, wethe gakari kega karĩa gakamũkua, nĩgetha ona ithuĩ tũgũtwarĩte ũguo rĩ, nĩ tũka enjoy nĩ twaumagaria mũthuri ũcio na njĩra ya gĩtĩo." Na ngĩona nĩ njĩra, nĩ kaũndũ kega, no ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na ũhoti ũcio mũnene wa kũhurũkia baba ũrĩa ingĩenda. No harĩa Ngai ekũhotithia nĩho tũgeka atĩa. Akĩnjĩra ena mũndũ oĩ ũrutaga wĩra wa kũnderivĩra andũ mathandũkũ na nĩ arĩ nginya ngari ya haci na nĩ ekũni connect nake tũbangane nake. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna ũngĩkorwo wĩna namba yake nĩ ũkũnengere twaranĩrie. Na agĩcoka akĩnjĩra o hau tũkĩ discuss ũhoro wa ũrĩa tũgũthika baba wega nĩ anjĩra atĩrĩrĩ na twathiĩ kwanyu mathiko rĩ aini ithuĩ tũtirĩ andũ a kwara raini ya irio cia mathiko nĩ ũgatũrugithĩria nyama handũ tũrĩe nyama ũguo ithuĩ twathikana ithuĩ tũtikarũgama kĩ mathiko-inĩ tũtikarũgama mathiko-inĩ. O niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na tondũ ti sherehe tũgakorwo tũthiĩte rĩ tũngĩaga kũrugĩra andũ othe nyama tũthiĩ tũkarĩe nyama twĩ iki kando nĩkĩ na tondũ andũ othe magakorwo mokĩte kũu magakorwo mokĩte nĩ ũndũ wa gũthika baba rĩ to tũkĩro twarĩkia mathiko to tũkĩtanire ithuothe tũgakĩrĩa nyama. Ngĩmwĩra ndirona hena bata wa gũka na thikũ rĩa akĩnjĩra Eunice we ndũkanatũconore. Akĩnjĩra niĩ ngĩthiĩ gũthika ngaũ ndiririkanaga njĩrire no athiaga gũthika atĩ andũ arĩa mamũtwarĩte rĩ nĩ athire akĩmagũrĩra nyama handũ na akĩmagũrĩra njohi ũguo ona niĩ rĩ njagĩrĩire njĩke atĩa ndĩmagũrĩre nyama na arĩa manyuaga njohi ngamagũrĩra kĩ njohi. Ngĩmũria thaa ici ndĩracangithia mbeca thike baba o mbeca-inĩ icio noho ngũruta mbeca cia kũgũra nyama na kũgũrĩra andũ njohi. Akĩnjĩra nĩ ũkamenya ũrĩa ũgeka nĩ tondũ ga-situation karĩa ndarĩ hĩndĩ ĩyo ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakuĩrwo nĩ mũndũ waku wa hakuhĩ mũno. Niĩ ndarĩ ga-situation-inĩ ka ndagarũrwo ũũ nĩguo ndagarũrũkaga ndagarũrwo ũũ ũngĩ nĩguo ndagarũrũkaga tondũ ndekaga mathabu ma baba nĩ akua kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũthuri mũciĩ akoragwo arũgamĩrĩire na he maũndũ maingĩ mũno baba agĩrĩire gũkorwo ahingĩtie no ndahingirie ũguo nĩ ndekaga ithabu rĩa mami ngona mami nĩ atigwo. Sorry. E handũ horu mũno. Yeah. Ũguo nĩ ndainamĩte ngoro mũno. Ũguo niĩ nderwo ũndũ ndaugaga o ĩĩ. You're confused in ndaugaga o ĩĩ wĩ mwega wĩ mũru niĩ ndaugaga ĩĩ. Na nĩguo anjĩrire nĩ ekũhe namba ya mũndũ ũrĩa ũgũtũthondekera mathandũkũ na atũhe ngari. Ngĩmwĩra nĩ sawa nengere namba. Ndaheire namba. Athire akĩnengere mũndũ ũcio namba yakwa. Mũndũ ũcio nĩwe wahũrĩire the following day hĩndĩ ĩyo twaragia ũguo kwarĩ Monday date 30. Gwĩ Tuesday date 31 nĩguo mũndũ ũcio ahũrĩire thimũ. Akĩnjũria Eunice wĩ mwega? Ngĩmwĩra nĩ kwega. Niĩ njĩtagwo Mwangi na ndĩraheirwo namba ĩyo yaku nĩ Ann. Ngĩririkana ngĩmwĩra nĩ sawa na akĩnjĩra nĩ pole mũno nĩ ndĩrerirwo nĩ ũkuĩrĩirwo nĩ baba wanyu. Ngĩmwĩra nĩ shapoa. Akĩnjĩra arenda atĩ arerirwo nĩ ndĩretha wĩra nĩ ndĩramũhe wĩra wa kũmũthondekera ithandũkũ. Ngĩmwĩra ĩĩ. Ngĩmũria wendagia atĩa mathandũkũ? Akĩnjĩra kũringanaga na quality ya ithandũkũ rĩrĩa ndĩrenda. Ngĩmwĩra ndũmĩre mathandũkũ kana quotation ya mathandũkũ marĩa namo njagũre rĩrĩa ngwenda gũthika baba narĩo. Akĩndũmĩra mathandũkũ nĩ andũmĩire mathandũkũ mamwe marĩ maingĩ mũno ndiũĩ harĩa okay ndiũĩ kana nĩ kũrĩa magĩikaraga namo thimũ-inĩ ndiũĩ no nĩ andũmĩire mathandũkũ maingĩ mũno mathandũkũ makĩrĩte 150. Niĩ rĩrĩa ndahingũrire thimũ ndamona ndiahotire gũcagũra ithandũkũ tondũ ndonire biũ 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 rĩu baba biũ nĩma nĩ akua. Ndaheire mwanake twarĩ nake hau tondũ ndiarĩ ndĩ wiki akĩhũrĩra thimũ twarĩ andũ aingĩ. Ndamũheire thimũ ngĩmwĩra take ũcagũre ithandũkũ rĩrĩa ũkwenda tũthike baba narĩo. Mwanake ũcio nĩ oire thimũ na agĩcagũra ithandũkũ na akĩnjĩra rĩrĩ nĩrĩo ndona rĩega. Ngĩmwĩra aria nake maragia through WhatsApp aria nake ũigue gũkwĩra atĩa mwakinya ha mbeca ũnengere thimũ nĩ ngwĩka atĩa twaranĩrie nake. Ngĩona tũtiraiguana nake tũkĩaranĩria na WhatsApp ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra ithandũkũ rĩu by the way in fact ithandũkũ rĩrĩa mwanake ũcio acagũrĩte Mwangi anjĩraga ithandũkũ rĩu rĩa ngiri 48. No rĩu niĩ ndaigua ithandũkũ nĩ ngiri 48 rĩ na ndeka mathabu ma mbeca iria cirahothwo thimũ-inĩ rĩ ngĩona niĩ ithandũkũ rĩa ngiri 48 ndingĩhota tondũ ndekaga mathabu hena ngari ya haci na hena kirini nĩ ndekaga rĩu mathabu ma ga package kau ge gothe ngona ngiri 48 ndingĩgũra ithandũkũ. Ngĩmwĩra niĩ ithandũkũ rĩu ndingĩgũra mbeca icio niĩ ndendaga nyenderie ngiri 35 No rĩrĩa ndambangĩinire mũno rĩ, akĩnjĩra reke twĩke ũguo, ithuĩ nginya wĩra wa ngari ti niĩ ũrahe, ngĩmwĩra ii, reke twage kũrĩhania ithandũkũ ngiri ici kana ngari ngiri ici, wĩra ũcio wothe rĩ, reke ngũrĩhie 7,000, 70,000 sorry, reke ngũrĩhie 70,000. Ngĩmũria tondũ ngari rĩ nĩ mbia cigana, akĩnjĩra ngari ĩrĩa ndĩragwethera rĩ, ndirakũrehere ngari ya wana, ndĩrakũrehere haci box ya andũ 18 na thutha ĩna gaturori, ĩna gaturori karĩa ga gũkua mwĩrĩ, na ĩna kirini, ĩna mahũa, ĩna mũtharaba. Akĩndarĩra rĩu, akĩndaratarĩra i. Ngĩmwĩra niĩ ona harĩ o ũguo rĩ, he ũndũ itangĩhota gwĩka tondũ nĩ ngũtigwo na stress. Ngĩmwĩra niĩ reke twĩke ũguo ĩ, wĩra ũcio wĩ wothe rĩ, ũguo wandarĩra rĩ, reke tũrĩhanie 60,000. Rĩu niĩ nĩ ndapunguza na 10, we kũnjĩrĩte 70. Ngĩmwĩra niĩ wĩra ũcio wĩ wothe rĩ, reke ngũrĩhe ngiri mĩrongo igana, 60. Na tũkĩamba tũkĩgiagia na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo 60,000 cikũigana rĩ, reke nemwo, reke njethe mũndũ ũngĩ athondekere wĩra ũrĩkũ na mbeca iria ndĩ nacio. Nĩ akulire down na agĩtĩkĩra, akĩnjĩra nĩ sawa, no anjĩrire ndetĩkĩra tondũ wa gĩtĩo kĩa Ann. Ngĩmwĩra nĩ sawa, hatikĩrĩ thĩna. Ngĩmwĩra ona niĩ Ann nĩ mũndũ tũheanĩte kĩ, tũheanĩte itĩo. Haya, na hĩndĩ ĩyo kwarĩ Tuesday rũcinĩ, niĩ twarĩkia kwaranĩria nake na ndarĩkia maũndũ marĩa ndekaga rĩ, niĩ ndeharĩirie ngĩinũka mũciĩ. Ndainũka mũciĩ nĩ ndakorire nĩ njetereirwo nĩgetha nginyie riboti ngũnyitĩrĩra pati ĩrĩkũ igũrũ rĩgũthika baba. Rĩu rĩrĩa ndagĩkinyire ngĩkora andũ a kanitha na andũ a itũra nĩ magomanĩte, rĩu nĩ metereire nginye rĩ, ndathire o immediately nyingĩrĩire mũcemanio. Na tũkĩaria, niĩ ngĩmera package ya gũthika baba rĩ, ngari ĩrĩa ĩgakua baba, ithandũkũ rĩrĩa rĩgathika baba, nguo ĩrĩa ĩgekĩrwo nĩ baba, kĩratũ gĩgekĩrwo nĩ baba, icio ndigĩrai. Inyuĩ oyai mũrigo wa andũ makarĩa kĩ, mocarĩ ĩkarĩhwo atĩa, na ngari iria cigakua andũ acio angĩ. Maũndũ mau mangĩ mothe mũmenye ũrĩa megekwo, no niĩ mũndigĩre kĩ, package ĩno ya ũrĩa baba agaikũrũ, akarutwo Mũrang'a na akinye ha, na akinye haha. Na magĩkena mũno, makĩnjĩra nĩ ndamahũthĩria mũrigo na matiuma na mbeca. Na tũkĩrĩkia tũrĩ o hau mũcemanio-inĩ, rĩu mũcemanio twarĩkia andũ marĩkia kũharaga, mambia kũharagana rĩ, Mwangi nĩ ahũrĩire thimũ ndĩ mũciĩ. Akĩnjĩra Eunice hatirĩ na thikũ, tũma mbeca twambĩrĩrie wĩra. Niĩ mbere ya ndĩmũtũmĩire mbeca ngĩmũria atĩrĩrĩ, kaĩ ithandũkũ karĩ kũgũra ũrathiĩ kũgũra, kaĩ ũtakoragwo ũtumĩte atĩ mũndũ aonda ithandũkũ no kũmũhe ũkũmũhe. Akĩnjĩra kwarĩte ĩrĩa ndacagũra ya ithandũkũ rĩ, matitumaga tondũ nĩ makomagĩria mbeca. Kwarĩte ĩyo nĩ ũhonde magũthondekere. Ndiambicanire nake, na tondũ niĩ ndarĩ na igana, ndarĩ na mwĩhokeku nake 100 kwa 100 nĩ ũndũ wa Ann. Niĩ Mwangi ũyũ wambe ũmenye twaheana wĩra na twaiguithania, no tũtiũyaine. Tũtinamenyana, ona niĩ ndinamenya arutagĩra wĩra kũ. Haya, ngĩmũtũmĩra 10,000, ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna, ngĩmũtũmĩra 10,000. Ndĩ mũciĩ ndarĩ na 14,000 thimũ-inĩ, ũguo ndamũtũmĩire 10,000. Haya, tũgĩikara, niĩ ndiainũkire mũthenya ũcio, ndararire mũciĩ. Wednesday rũcinĩ niĩ ngĩũkĩra, ndarokire tene mũno, ngĩroka taũni, ona ndiaingĩrire gwakwa, ndathire taũni direct, nĩgetha thiĩ ndumithie nguo ya baba, ngũrĩre ciana citũ nguo, thiĩ Iciri ndĩkie maũndũ marĩa mothe mabataraga gwĩkwo. Nĩ ũrona rĩu kwĩna kaũndũ ta kau, tũmaũndũ tũingĩ tũkoragwo tũkĩbatara gwĩkwo. No hĩndĩ ĩyo ndauma mũciĩ ndathiĩ rĩ, ndinathiĩ ndĩ wika. In fact ndiaumire thiĩte shughuli icio ndĩ ika tondũ ndarĩ na stress mũno, ũndũ ũcio nĩ wahinyĩrĩirie ngoro yakwa mũno, ũguo ndiathiaga ndĩ ika. Twathiĩ Iciri na twarĩkia shughuli, Iciri nĩ harĩ ngari direct cia Thĩka. Na nĩ cithiaga cikĩigaga, cikoragwo cigĩcukisha mbemba. Niĩ ndaingĩrire ngari Iciri ya kũndwara Ruiru, tondũ ndekaga mathabu, nĩ ndatũmĩtwo, by the way rũcinĩ rũu rwa Wednesday kĩndũ mathaa ma after morning hours rĩ, nĩ ndatũmĩirwo mbeca kuma mũciĩ cia kũgũra irio, nĩgetha Thursday rĩ, gũkĩenjwo irima nĩ kũrugagwo na kĩ na kĩ, nĩgetha ngũre irio cikarugwo Thursday na citigio cia kũrugwo Friday. Ũguo nĩ ndatũmĩirwo mbia. Niĩ ndĩ taũni thimũ yakwa nĩ yarengire mwaki nĩ ũrĩa ndaragia na thimũ nyingĩ, ũguo nĩ kũhora yahoraga. Na rũcinĩ rũu rwa Wednesday rĩ, ndathiĩ taũni rĩ, Mwangi nĩ ahũrĩra thimũ na njĩra mbeca iria ndĩramũtũmĩire citingĩgũrwo na kĩ, ndĩmuongerere mbeca ingĩ. Na ndamuongerera 10,000. Before Mwangi ahũrĩire rĩ, Ani nĩ ahũrĩra thimũ na njĩra nĩ arenda tuonane. Amba anjũria wĩ kũ, ngĩmwĩra ndĩ taũni, nĩ ndĩrenda tuonane. Ngĩmũria ka kwĩna thĩna, akĩnjĩra ĩhĩ, Mwangi ti mũkenu. Ngĩmũria akĩagĩte gũkena nĩkĩ na nĩ ndĩramũtũmĩire mbia. Haya, ngĩmwĩra nĩ sawa, nĩ ngũgĩgwetha. Ndona mathaa nĩ ngwetha, tondũ ndekaga mathabu ngũgũra indo, thiĩ ngũre irio, nyinũke, na nĩndendaga kuona ciana ciakwa tũtikoranwo mũno nacio. Ũguo niĩ rĩrĩa ndonire thimũ nĩ kũhora ĩrahora rĩ, ndaingĩrire M-Pesa-inĩ taũni na ngĩ withdraw mbeca iria ngũtũmĩirwo 20,000 ngĩcikia mũhuko. Nĩgetha thimũ ona ĩngĩtuĩka nĩ ĩkũhora rĩ, ndigũthĩnĩka nĩ ũrĩa ngũgũra irio. Ndona. Haya, nĩ ndoya ngari Isiri, nĩ twarĩkia taũni, rĩu nĩ kũinũka tũinũkĩte. Ngari yakinya Wendani, Kahawa Wendani, ĩgĩcukisha. Ngari ĩgĩcukisha rĩ, nĩguo ndaririkanire nĩ tũkwarĩtie na Ani na akanjĩra nĩ arenda kũnyona. Na nĩ ndahĩtũka kũrĩa Ani aikaraga. Ngĩoya thimũ, in fact ndiamũhũrire na thimũ yakwa tondũ yakwa yarĩ ndiakinyĩtie 5%, yarĩ 43%. Rĩu ndamĩkĩraga flight mode, ndabatara kũhũrĩra mũndũ ngamĩruta ngahũra ngacoka ngamĩthima. Ndahũrĩire Ann, ngĩmwĩra Ann, niĩ ma nĩ hĩndĩ ndĩraririkana nĩ tũkwarĩtie na nĩ uma na bata naniĩ. Akĩnjũria wĩkũ, ngĩmwĩra niĩ ndĩna gũkũ Gĩthũrai, mwena wa Gĩthũrai nyinũkĩte. Akĩnjũria wĩ ngari-inĩ, ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra nĩ ndĩna gũkũ mwena wa bypass ĩ, umĩra bypass tũcemanie. Ngĩmwĩra ndirĩ wika, akĩnjĩra hatirĩ na thĩna. Ngĩmwĩra na tondũ ngũrĩhĩte ngari express rĩ, ĩyo ti hathara nene. Akĩnjĩra we hatirĩ na thĩna, we uma, uma tũcemanie. Niĩ ndakiumire na tondũ ndiarĩ na nganja nake rĩ, ona gũtirĩ ũndũ niĩ tũtirĩ twahĩngĩcana na mũini by the way. Nĩ ndaumire ngari, ngari yakinya bypass niĩ nĩ ndauma na ndamũhũrĩra thimũ na njĩra harĩa tũgũcemania. Na niĩ ndathiĩ, endaga tũthiĩ handũ hoteri-inĩ, niĩ tũtiathire hoteri. Ndamwĩrire mathaa makwa nĩ manyinyi mũno, ndĩna maũndũ maingĩ mũno batiĩ gwĩka kambura nduma ĩingĩrĩte. Agĩkĩnjĩra nĩ sawa, niĩ twaingĩrire ngari yake. Niĩ ndaingĩrire mbere na wanake aya twarĩ nao maingĩra thutha. Ani akĩnjĩra rĩu o ta mũtugo rĩu mwakĩgeretie gũkĩgeithania ũhana atĩa, kũrathiĩ atĩa, tũkĩaranĩria. Agĩcoka akĩnjĩra rĩu rĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngwethe rĩ, nĩ tondũ Mwangi ti mũkenu nĩwe. Na tondũ ndingĩenda gĩconoko rĩ, Mwangi arauga wĩra ũcio waku araigua to kũmũnogia. Ngĩmũria nĩkĩ. Na Mwangi nĩ ira ndamũtũmĩire 10,000 no mũthĩ rũcinĩ ndamũtũmĩra 10,000. Akĩnjĩra ona we Eunice ĩka mathabu. Wĩra wa 60,000 rĩ, ũhete mũndũ 20,000 rĩ, ũra expect 40,000 nĩ baida. Ũguo nĩ ta kuga ndũgũrĩte kĩ material. Ũguo ndarĩ arahota kũgũra material. Na ũmenye ũmũthĩ nĩ wa gatatũ, ũguo Mwangi ena mũthenya ũmwe tu, o rũciũ Thursday, wa gũthondeka, wa kũruta wĩra waku. Ũguo rĩ, onawe ĩka kĩ, ĩka mathabu ma mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngĩkira na niĩ ngĩka mathabu makwa, ngĩona ona niĩ hau anga ndiĩkĩte mathabu. Ngĩmwĩra sawa, ndĩna mbeca ndĩnacio haha ngũtũmĩirwo cia kũgũra irio ĩ, reke thiĩ njĩkĩre M-Pesa-inĩ ya anake aya rĩu ũmwe wao, njũke tũtũmĩre Mwangi. Akĩnjĩra aca to nginya wĩkĩre M-Pesa-inĩ. Ngũrie kĩũria, anake aya nĩ a bamĩrĩ kana no arata? Yeah, hena wa bamĩrĩ, actually ona hena ũmwe wakwa. Ĩĩ. Okay. Ũcio ũngĩ arĩ wa bamĩrĩ, no arutagĩra wĩra kũnene, arutaga wĩra Eldoret. Koguo nĩ a bamĩrĩ. Yeah, nĩ bamĩrĩ. Ti arata, nĩ bamĩrĩ. Alright. Haya. Nĩ ndamwĩra njĩkĩre mbeca M-Pesa-inĩ, anjĩra hatirĩ na thĩna, tondũ harĩa twarũgamĩte rĩ, M-Pesa yarĩ haraihu, nĩ handũ ingĩathiathire gatĩna. Akĩnjĩra hatirĩ na thĩna, rehe mbeca. Mwangi nĩ mũrata wakwa, nĩ ngũmũnenge, ona ngũmũhũrĩra thimũ twĩ nawe, na ndĩmwĩre nĩ wahe mbeca. Nĩ ngũmũtũmĩra ambĩrĩrie Wĩra. arute wĩra. Ngĩamba nĩ ndambire gũstasta hanini, no ndiastastaga atĩ ndikamũhe mbeca kana ndĩna nganja nake, ndastastaga ndikamũnengere mbeca ici, njage mbeca cia kũgũra irio, rũciũ kwage kwenjwo irima, kana mathĩnĩke nĩ irima. Nĩkĩo gĩatũmaga staste. Na ngĩmũcokeria ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ Ani ndirĩ na mbeca thimũ-inĩ, niĩ ndĩna kaci ya 40,000. Akĩni insist mũno ndĩmũhe cia 30,000. Akĩnjĩra Eunice mbeca icio ona kana nĩ ũrutĩrwo wĩra tũhũ ũkarĩha mũthenya wa mũico, ithe towe ũkarĩha. Ndũmũhengere mbeca akĩaga kũruta wĩra egwatie ũndũ ũngĩ. Ngĩkiuga haithuru, ngĩmwĩra niĩ ndĩna 20,000. Mwanake ũmwe wacio twarĩ nao rĩ, akĩnjĩra ndĩna 10,000 tondũ nĩ aiguire rĩu twambia kũgiana. Conversation nĩ. Yeah, nĩ araigua ũrĩa tũraria. Akĩnjĩra ndĩna 10,000. Haya, akĩruta 10,000 akĩnengera, rĩu ĩ haha thutha witũ, akĩruta 10,000 akĩnengera, niĩ ngĩcicokera. Ngĩnyitithia Ani 100,000. 30. Ngiri mĩrongo ĩtatũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ Wednesday hwaĩ-inĩ, mathaa ma jioni jioni. Haya, na niĩ tũkĩrĩkia, nĩ ndamũne mbeca na ithuĩ tuohorana. Namune in cash. Cash ya 30,000, na niĩ ngĩrĩkia cuguri na tũkĩohorana na ithuĩ tũkĩinũka. No rĩu niĩ tondũ ndonire mathaa makwa nĩ mathũka rĩ, ndiathire gĩcagi, ndatũmire mwanake indo iria ciabataraga gũthiĩ mũciĩ mũthenya ũcio. Rĩu ndekaga mathabu, ndare rũcinĩ rwa tene mũno ndoke thoko ngũre irio na ndware, tondũ ndiarĩ na mbeca. No rĩu ndekaga mathabu, obviously wĩna WhatsApp ya mathiko rĩ, nĩ ũgũikara ũgĩikagĩrio mbia. Ũguo nĩ ndekaga mathabu ndikaga mbeca cia kũgũra kĩ irio na Yani mwanake. Nĩ wagĩire na trust atĩrĩrĩ, Eunice, mbeca icio nĩ nginyu. Ya, niĩ ndathire, no twauma ngari mwanake ũmwe nĩ anjũria atĩrĩrĩ, "Ai, mbona umetrust huyo huyo mwanamke?" In cash. Ya, anjũria, "Mbona umemtrust hivyo?" Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "We nawe unakuanga na mambo mingi. Huyo ni best yangu, ni mwimbaji mwenzangu." Na to akĩnjĩra okay. Ũguo nĩguo mwanake ũcio anjokeirie okay, na tũgĩthiĩ. Aya, noigua mwanake nĩ ndamũtũma atware indo iria ciabataraga gũthiĩ hwaĩ-inĩ ũcio. Niĩ ndainũka rũcinĩ rwa tene mũno, ngĩroka niĩ na ngĩikũrũka, ngĩthiĩ ngĩgũra irio na ngĩheana, ngĩcoka. Ndiarũgamire, in fact ndiarũgamire mũciĩ tondũ mũthenya ũcio ndarĩ na mĩhang'o mĩingĩ mũno. Ngiuma mũciĩ, ngĩcoka na taũni, ngĩũka ngĩka makwa na kwĩ andũ twacemanagia nao gwakwa tũbange nginya ũrĩa tũgathiĩ mathiko. Niĩ rĩu Thursday nĩ ndatigwo gũkũ rĩu nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩrĩa ndĩnayo. Nĩ ndathiĩ mũciĩ na ndacoka, ndiarũgamire mũciĩ tondũ mũciĩ kwĩ andũ gwakwa, he andũ twacemanagia nao na tũmĩhang'o twa haha na harĩa, tondũ rũciũ ndigakorwo kuo, tũgakorwo mathiko ma baba. Niĩ Thursday twarĩkĩrĩria mĩhang'o yakwa yothe na twabangana na andũ Koguo arĩa ngũrie kĩũria, mũthenya ũyũ ũraneana mbeca rĩ, nĩ ũndũ wa material kana meharĩria marĩa ma ithandũkũ na kĩ everything rĩ, mũrathikana rũciũ? Aca. Tũrathikana Friday, no ndaheana mbeca Wednesday. Na nĩ nyambĩte ngatũma 20 mbere. Haya, niĩ nĩ ndarĩkia shughuli ciakwa Thursday. Niĩ hwaĩ-inĩ wa Thursday kĩndũ around thaa ĩmwe-inĩ rĩ, actually ndaconfirmire ira na message ya M-Pesa, kwarĩ gĩthaa gĩa thaa ĩmwe-inĩ. Ndaikarĩte hakwa gĩtĩ-inĩ ũguo, twĩna atumia twarĩ nao, twarĩ atatũ na rĩu na ciana ciakwa, tũikarĩte ũguo, Mwangi akĩhũrĩra thimũ. Noigua nĩ heanire 30,000 mũthenya na rũcinĩ nĩ icio nĩ ngũmũtũmĩire 50. 10. Na iria Na nĩ 10. ndĩramũhete 10 ira, icio nĩ ngiri mĩrongo igana 5. Mwangi akĩhũrĩra thimũ rĩu Thursday hwaĩ-inĩ tũkĩroka mathiko, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra, "Eunice, watindia atĩa?" Ngĩmwĩra, "Ndirĩ na ũru. Ndĩreciria nĩ ũthiĩte o wega." Ngĩmwĩra, "Ĩĩ." Akĩnjĩra, "Rĩu rĩ, wĩra nĩ ndarĩkĩrĩria, wĩra wothe wĩ sawa. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda wĩke rĩ, ndĩrenda ũndũmĩre pin location ya gwaku, tondũ twabangĩte atĩrĩrĩ, ngũcokie thutha hani, twabangĩte ngari, tondũ nĩ anjĩra nĩ ya andũ 18 rĩ, ũguo gũtirĩ handũ hegũkorwo na inconveniences haha thutha ya atĩ ithandũkũ rĩgũikara haha rĩ. Nĩ ndekaga mathabu ithandũkũ rĩgũthiĩra tũrorĩ-inĩ na harĩa thutha. Ũguo nĩ ndekaga mathabu ngari ĩno rĩ, nĩ yahonokeria gũkombora ngari ici 2. Igĩrĩ. Ũguo ndekĩte mathabu ekũnjoya rũcinĩ thinacara, tũthiĩ mũciĩ tũige ciana, twaiga ciana rĩ, tuoe arĩa marathiĩ na haci, tũthiĩ tũkagĩre mwĩrĩ kũrĩa mwĩrĩ warĩ." Wanyita? Ndanyita. Haya, akĩnjĩra ndĩmũtũmĩre pini nĩgetha agoka tene ndakananjerithĩrie. Na agĩcoka akĩnjĩra, "No rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka ĩ, ndaruta wĩra waku wothe ĩ, niĩ ndahara, ndatigwo itarĩ ona ciringi ona ĩmwe." Hau ngĩamba ngĩgĩa na question, ngĩũria, wĩra wa 60,000 na ndĩhĩte 50 rĩ, aruta wĩra atĩa agabĩa? Gĩcoka ngiuga maũndũ nĩ maingĩ, no ũkorwo arona ta itakamũhe balance. Nĩ balance aretia. Ĩĩ, akĩnjĩra ndũmĩra ngiri ici 2. Rĩu hĩndĩ ĩyo Thursday hwaĩ-inĩ akĩnjĩra ndũmĩra 2,000, na ngĩamba ngĩndirĩ hanini kũmũtũmĩra. Ngĩcoka handũ ha kũmũtũmĩra 2,000 rĩ, ndamũtũmĩire ngiri cigana? 5. Ndamũtũmĩire 5,000. Ngĩmũria, "Wĩ sawa?" Anjokeirie, "I received." Ũguo anjokeirie nĩ eka atĩa? Nĩ acinyita. Anyita. Na akĩnũmĩrĩria na thimũ akĩnjĩra, "Ndũkanahĩtĩrie, ũkamenya kũiga ithaa, ũmenye niĩ ndĩ mũndũ wa ithaa." Ngĩmwĩra, "Nawe ũkona mũndũ wĩ bata na kũiga kĩ?" Mathaa. Ithaa. Niĩ na ngĩkoma, tũkĩrĩa na tũgĩkoma tũtarĩ na wasiwasi. Rĩu twaroka rũciũ mathiko, niĩ rũcinĩ ndacetire thimũ ciakwa ciothe nginya cia ciana. Ndacetire thimũ aramu thaa 11. Nĩgetha thinacara Mwangi agĩũka rĩ, akore nĩ twĩharĩirie, ciana nĩ inyuĩte cai citigathiĩ kũgia arĩa tũkũmatigĩra, ũguo ciana ciakwa cikuma mũciĩ ciĩ hũnu, tũrĩ sawa. Niĩ ndokĩrire ngĩingĩra bafu. Na tondũ wĩna ũndũ ta ũcio gũtiagaga andũ mũciĩ wacio angĩ ngĩmera maharĩrie ciana. Niĩ ndokĩrire ngĩingĩra bafu. Ndahingũrĩra shower ũguo ndĩthambe rĩ, itarũgamĩte maĩ-inĩ rĩ, ngĩyũria, Eunice nĩkĩ wĩna wana? Wĩna ũrimũ mũingĩ. Ũkĩra, uma ũhũrĩre Mwangi thimũ, akĩharĩrie, ũkĩharĩrie onake eke atĩa? Eharĩrie. Ndaumire ngĩtiga maĩ magĩitĩka shower, ngĩoya leso Masai, ngĩhotora ngiuma nja. Kũrĩa njikaraga gũtikoragwo na network. Ngiuma nja wa gate. Rĩu nĩ thaa 11 kwĩna nduma biũ. Ngĩoya thimũ ngĩhũrĩra Mwangi. Yaingĩrire mteja. Mteja wa nambari. Mathiko nĩ ũmũthĩ. Na mathiko rĩu tũreharĩria tũthiĩ mathiko. Ngiuga ona ndikorwo ndĩna wasiwasi, ona ndigĩe thĩna ngoro, ngiuga no korwo na ona ũguo njikaraga kũndũ gũtarĩ network rĩ, onake no korwo kũrĩa aikaraga gũtirĩ kĩ? Gũtirĩ network. Ngĩmũhũrĩra ĩngĩ mteja, ndahũrire thimũ 3, ngĩcoka nyũmba na ngĩingĩra bafu gwĩthamba. Niĩ ndauma bafu ndethamba na ndeharĩria, twarĩkia kila kĩndũ nginya twanyua cai rĩ, ngĩoya thimũ, rĩu nĩ thinacara ĩrathiĩ gũkinya, ngĩmũhũrĩra thimũ mteja. Ndahũrire ningĩ thimũ cigana? Thimũ cikĩingĩra mteja. He? Ngĩambia kũgĩa wasiwasi. Tuma tume thinacara na nĩwe ĩrakinya na nginya tũtirĩ na communication. Ndoire thimũ yakwa ngĩhũrĩra Ann. Thimũ Ann ndamũhũrĩire thimũ icio. Ndoire thimũ ona ĩmwe yakwa. Nĩ ĩrarĩra? Nĩ ĩrarĩra no ndaroya. Okay. Haya. Rĩu ngĩambĩrĩria nĩ ta ndĩramaka, ti ta ndĩramaka, ngeyũria ai, mũndũ no agwĩke ũguo mũthenya wa mathiko, ũguo ndĩrenda gwĩciria. Ngauga ai hapana, hakuwezi kitu kama hiyo. Ndamũheire ndagĩka 20. Thinacara na 20 ngĩhũrĩra Ann. Ndamũhũrĩire na rĩu na thimũ ĩngĩ ya mũndũ ũngĩ. Ann akĩoya thimũ. Ngĩmũria Ann, nĩkĩ ndĩrakũhũrĩra thimũ na ndũroya nĩ Eunice? Akiuga we ũgiaga mũndũ mũno, ĩ nyuma toro na niĩ ngĩkoma nĩ horagia thimũ ĩkoragwo ĩ silent. Ngĩmwĩra nĩ sawa ndiuma na maũndũ maingĩ, ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, namba ya Mwangi. Silent na nĩ kũingĩraga. Ĩtakuoyo. Ĩĩ silent. Oh, ile ile ile. Oh, ile nini haisikii. Ndona. Akĩnjĩra ngĩmwĩra thimũ cia Mwangi ciothe rĩ, ciraingĩra mteja. Akĩnjĩra ai gũtirĩ no anga rĩrĩ no anga network kana akorwo ndanarĩkia akĩrĩu nĩangarakaririe na niĩ ngĩigua ũrĩa anjĩra. Ngĩkira. Tũgĩikara, tũgĩikara. Ngĩgĩa nganja. Thinacara ĩthiĩte na nuthu rĩ, ngĩmũhũrĩra thimũ rĩngĩ. Niĩ thaa ici rĩu decision ĩno ya kũhũrĩra Ann rĩ, ndĩraikara ngĩhũragĩra Mwangi kaingĩ kaingĩ tondũ nĩwe twĩna wĩra nake. Thinacara ĩgĩthiĩ gũkinya na nuthu ngĩhũrĩra Ann rĩngĩ. Ngĩmwĩra Ann, nĩ ũmenyire ũrĩa nĩkĩ Mwangi gũthire na mbere tondũ thimũ yake ndĩraingĩra. Akĩnjĩra reke njethe brother yake. Ndiũĩ kana nĩ akĩhũrire brother yake akĩnjĩra nĩ amũhũrĩra na brother yake nĩ amũtũmĩra namba ya mũtumia. Na nĩ ahũrĩra mũtumia wa Mwangi na mũtumia wa Mwangi amwĩra atĩrĩrĩ, Mwangi amũtigire thaa 11 cia rũcinĩ, amwĩra atwara mathiko Mũrang'a. Mathiko mangĩ. Rĩu ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa niĩ Ann aheire. Na gũkũ kwĩ mathiko. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, Mũrang'a ũrĩkũ? Kwaya gũkorwo Mwangi aroire mawĩra maita merĩ, aroya wakwa na aroya wa mũndũ ũngĩ. Tondũ no nginya atĩrie mũndũ ũmwe. Akĩnjĩra reke tuone, akĩnjĩra tiga wasiwasi, mũndũ nĩ augaga ngũthiĩ thaa 2 na agacererwo agathiĩ thaa 3. Ũguo tiga wasiwasi Mwangi arĩ o njĩra ekĩte atĩa, ndirĩ ndona abĩrithĩtie mũndũ. Niĩ ngĩkĩtiga wasiwasi. No kũrĩa nĩ njugĩte tũrakinya thinacara. Ũguo na ũgĩceragĩrwo mũno thinacara wabatiĩ gũkinya thinacara na nuthu. Tondũ twarĩ tũrute mwĩrĩ mocarĩ thaa 2. Thikĩrĩria rũgano. Thimũ ya Mwangi nĩ yaingĩra mteja, nĩ yathiĩ mteja biũ. Ann nĩ anjĩra tiga wasiwasi na anjũria kana nĩ niĩ ndĩrathiĩ gũthikwo nĩgetha tũthiĩ tene. Akũria ũguo? Rĩu nĩ ũndũ wa kũmũgia mũno na thimũ rĩ, anjũria mũgũthiaga tene, karĩ ũgũthiaga gũthikwo, karĩ ũraruta mitha. Nĩ anjũririe tũria tũbuatanĩte hau ũguo, tũria tũtarĩ twega. Aya. Niĩ ngĩgĩkira. Niĩ ndakira rĩ, thaa 1 ĩgĩkinya, Mwangi tũtirĩ tũranyitana. Thaa 1:30 ĩgĩkinya, Mwangi tũtirĩ tũranyitana. Niĩ ĩgĩthiĩ gũkinya thaa 1:45 ngĩhũrĩra Ann ngĩmwĩra Ann, Rĩrĩ ti rĩrĩa rĩragwo rĩrĩa itherũ, rĩrĩ nĩ rĩa kahĩndĩ merũ merũka. Mwangi ndaranyitĩkana na thimũ na nĩ thaa 2 ĩrathiĩ gũkinya, na mathiko ma baba mekũrutagwo, mwĩrĩ ũkũrutagwo mocarĩ thaa 2. Na nĩ ndĩ na nguo, nĩ ndĩ na ngari, nĩ ndĩ na ithandũkũ, nĩ ndĩ na kila kĩndũ. Ũguo rĩ, njethera Mwangi, menya ũrĩa ũgwĩka tuone ũ, tuone Mwangi. Akĩnjĩra nani ndarigwo ũrĩa ngwĩka tondũ nani thimũ ciakwa iraingĩra kũrĩ we mũteja. Ngĩmũria njĩke atĩa rĩu, rĩu tondũ nĩũranjĩra Ona ũguo ngũrie rĩ. kĩũria Eunice rĩ, nĩthikĩrĩirie rũgano rwaku wega mũno. Mũno mũno ũrĩa gũthiaga rĩ, mwĩrĩ ũkĩrutwo rũciũ, ithandũkũ rĩkinye hwaĩ-inĩ. Mbere. Gwathire atĩrĩrĩ, gwathire nĩgetha atĩrĩrĩ. rĩkorwo rĩ mocarĩ. Okay, gwathire atĩrĩrĩ nĩgetha rĩge gũkinya hwaĩ-inĩ ũcio. Nĩwaigua nĩ haragĩire na ka-dilution kanini ga kũrĩha na mbeca cia kũruta wĩra. Mbeca cia mũico ndĩraheanire Wednesday hwaĩ-inĩ. Ũguo nĩndekaga mathabu, Thursday ithandũkũ rĩu obviously nĩ egũcererwo, ti Rĩu ona rĩrĩku. harĩ na trust nene mũno. Ĩĩ, nĩ ndamwĩhokete mũno. Ũguo niĩ brother ya baba, baba mũkũrũ rĩ, ahũrĩra thimũ gwĩ Thursday kũnjũria ũhoro wa ithandũkũ rĩ, ndamwĩra magĩthiĩ rĩu kũrĩha mocarĩ, ndamwĩra atĩrĩrĩ, anjarĩrĩrie, ithandũkũ rĩrauma kũnene, no nĩ rĩgakinya tene, mathaa marĩa magĩrĩire. Okay. Na baba agĩthiĩ na akĩnjĩra gũtirĩ na thĩna. Ũguo nĩkĩo ithandũkũ rĩtararire mocarĩ. Okay. Haya. Niĩ ngĩra Ani atĩrĩrĩ, Ani, makĩnjethere mbeca, njethera 30,000, tũnyihie ũhoro ũyũ, njage gwĩka ũrĩa ndĩrabangĩte, ndĩwĩke wĩ na ũhũthũ. Tondũ nĩweciria ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, rĩu obviously thaa 2 nĩ ikinyire, thaa 2 nĩ yathi na nuthu, na mũtiranyitana, mũtirĩ na communication. Niĩ mũciĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ, Ani nĩ anjĩrire atĩrĩ, harĩa rĩrĩa ndĩmwĩrire haha ekũnjĩraga atĩ niĩ ndĩrathiĩ kwanga kĩ kĩ kĩ. Ndamwĩra na rĩu tondũ andũ no marahũra thimũ mũciĩ rĩ, ndĩmere atĩa? Tiga kuoya thimũ ciao. Niĩ nani ndahehererwo nĩ ngoma. Haiya. Ona niĩ ndikuoya thimũ. Rĩu mahũraga thimũ na ndioyaga kĩ? Ndioyaga thimũ ciao. Wanyita? Rĩu rĩrĩa yakinyire thaa 2:30 ngĩona ũyũ ũndũ anga nĩ serious rĩu. Anga nĩ ndĩririo na ndiramenya. Mwĩrĩ warutagwo kũ? Mwĩrĩ warutagwo kũ? Mwĩrĩ warutagwo Murang'a. Oh, Murang'a hospital. Ĩĩ. Warĩ kũu Murang'a, warĩ private. Okay. Haya, nĩwaigua? Hĩ, thaa 2:30 yakinya rĩ, ngĩra Ani matũngombe makĩria wĩnakĩo, tũnganĩrĩrie ĩ. Twĩke maũndũ maya na ũhũthũ humbĩre thoni kũrĩa. Okorwo Mwangi nĩ ũndũ mũru aronire, by the way niĩ ona tũgĩkarĩkia gũthikana, ona tũrĩkĩtie gũthikana, ndarĩ ona wĩhokeku, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtĩria mathiko. Ũguo na ngĩkomba mbeca ndarĩ na confidence, nĩ tũgũcokia mbeca irĩkũ? Ũrĩa kaũndũ karĩa aragereire twa communicate rĩ, atwĩre ũrĩa kũrathire, nĩ ekũmenya kũrĩa ekũruta mbeca anengere tũco. Ũguo na Ona ngĩra. ndĩreyũria atĩrĩrĩ, Eunice. Scenario ĩno nĩ ũrĩa thimũ ĩ mũteja. We ndũĩ Mwangi. Ndimũĩ. Hĩndĩ ĩno wera Ann ũrĩa kũrathiĩ rĩ, araga gũcaria onake plan B nĩkĩ? Ndiũĩ rĩu. Tondũ nĩ abatiĩ gũteng'era mũno ngĩciria. Yes, wĩ okay, wĩna kamũrigo ka mũndũ nĩ wabatiĩ kũrutithia hakiri ciaku wĩra ihenya ihenya, ũmenye ũrĩa mũkũhumbĩra thoni icio. Na nĩ ũreciria hihi he ũndũ hihi hena kĩ-plan kĩho we? Ndirĩ ndĩrambia gwĩciria. Okay. By the way niĩ wĩhokeku wakwa harĩ Ann warĩ 100 kwa 100. Nginya mũthenya ũcio rũcinĩ. Tondũ niĩ ona ndamũhũrĩra thimũ tũkĩaria nake, we aranyonithia ndoĩ kana Mwangi no eke ũndũ ta ũrĩkũ? Ta ũcio. Niĩ ona thaa ici tũraria ũguo, niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ 100 kwa 100 atĩ Ann nĩacirikire kũndĩria mathiko mau. Wanyita? Haya, niĩ ndamwĩra ngombera mbeca, ndirĩ, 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 ndirĩ na ndirĩ. Hey. Niĩ ndatukanĩrwo, ndatuĩka stranded, thaa 3 nĩ yakinya, ndĩ Ruiru. Na mwĩrĩ ũrutagwo thaa cigana? Na mwĩrĩ ũkũrutagwo thaa 2. Na ndĩ Ruiru, nĩ ndĩ na nginya nguo na kĩ na kĩ. That means andũ anyu nĩ akinyu. Mocarĩ. Gũtirĩ mũndũ wathiĩte, arĩa angĩ arĩa maumaga kũnene kũnene nĩ makinyĩte, no andũ a mũciĩ rĩ, matiathiĩte tondũ metereire nĩ ndĩrathiĩ na hash. Oh. Nĩgetha tũmakue tũthiĩ. Okay. Nĩwanyita? Haya. Niĩ nderire mburoti gwitũ kwĩ mwanake ũkoragwo na ngari. Ndamwĩrire ng'ania, nguĩra ciana ici rĩu nĩgetha stress cinyihanyihe rĩ, nĩ tũragiana na ciana, nĩ tũragiana na ũrĩa nguona mũndũ wa ithandũkũ, na nĩ tũragiana na andũ arĩa marahũrĩra thimũ, tũrauma thaa cigana, wĩkũ, tũrathiĩ na ngari ivo, nĩ ũrona wĩna ũndũ ta ũcio ĩ. Ũguo nderire mwanake ũcio nguĩra ciana ici, ũndwarĩre mũciĩ. Akĩnjĩra hatirĩ na thĩna. Nĩ ngiri cigana? Nĩ 3,000. Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna. No hĩndĩ ĩyo ndĩramwĩra hatirĩ na thĩna, thimũ yakwa yarĩ na 780 780 nicio ciarĩ thimũ-inĩ yakwa. No nĩ ndamwĩra hatirĩ na thĩna. No rũcinĩ rũu he mũtumia wokĩte akahengere 2,000 ũguo ndarĩ na kaci ya 2,000. Okay. Haya. Niĩ ndera mwanake ũyũ anguĩre ciana anjĩra nĩ 3,000 ndamũhe 2,000. Ndamwĩra we ndwarĩra ciana nĩ tũkuohorana tũkĩinũka. Ciana nĩ ciamba ciathire ndamba ndeherwo nĩ stress cia ciana. Niĩ na arĩa twatigirwo nao mũciĩ rĩ, rĩu nĩ gũtukanĩrwo gũkorwo wĩ stranded rĩ, ndamerire umai tũthiĩ. Rĩu niĩ ndukanĩirwo hũrĩire andũ niĩ ndiũĩ nũ warĩ thimũ-inĩ yakwa itahũrĩire thimũ kũmwĩra ngombera gũthire kũhana gũtariĩ ngombera onokorwo nĩ 5,000 ngombera tondũ ndekaga mathabu ũyũ ũngĩ he 5 ũyũ ahe 2 ũyũ ahe ici rĩ nĩ ngũhumbĩra thoni iria cirenda kũnjonora. Nĩwanyita? Ndera aya twĩna atĩrĩrĩ umai tũthiĩ. Itoĩ atĩrĩrĩ twaumaga Mũthiko. Tũthiĩ magũrũ kana tũthiĩ tũgakue mwĩrĩ na mũgongo tũthiĩ tũgathike kana twaumaga niĩ ndi ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamenya ndameraga nĩ tumei tũthiĩ tũthiĩ kũ. Ona hau ũreũria ciũria icio rĩ, reke tũnyitĩrĩre hanini tũcokererie tũthiĩte wega mũno mũno mũno. Koguo mwĩroreri wĩikare hau tũkĩenderea na story ĩno ya Eunice ĩgiĩ nĩmegũthikana mũthenya nĩ ũkinyire karau mĩtambo-inĩ. Nĩũkũrĩkia rũgendo ũmĩrĩria nĩũkũhotana. Ũmĩrĩria nĩũkũrĩkia rũgendo ũmĩrĩria nĩũkũhotana. Gũtigairie o hanini gũkĩe wĩyonere maũndũ merũ. Ũmĩrĩria nĩũkũrĩkia rũgendo ũmĩrĩria nĩũkũhotana. Gũtigairie o hanini. Mwĩroreri nĩ twacokereria tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show. Nĩ ũraigua hihi rũgano rwa Eunice ũrĩa rũrathiĩ. Ngirĩte ũguo thikĩrĩirie nĩgetha tũmenye atĩrĩ mũico mũico gũikarire atĩa. Angĩkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũcemania na video ya Ũmĩrĩria Show ndũgĩ subscribe. Ũkĩ like the video, ũgĩtwandĩkĩre comment atĩ rũgano rũrũ ũrathoma atĩa naruo. Karau mĩtambo-inĩ. Eunice, ũreyũria atĩrĩrĩ, twathiĩ twathikwo tũrakuo nakĩ? Ithandũkũ rĩ, twathiĩ gwĩkĩra Baba. Our beloved kũ? Manjũria tũrathiĩ kũ rĩ, niĩ ndamera umĩrai tũthiĩ tondũ rĩu ona twaikara haha rĩ nĩguo tũraikara haha tũgĩka atĩa. Mumaga mumi na nja rĩ oyaga mara nĩ tumei. Niĩ ndĩihũrĩtie mũno ndĩna ujasiri mũno na nĩ thaa icio nĩ thaa 3. Niĩ twaumire gwakwa nyũmba tũgĩthiĩ nginya stage ya Hakairũ tondũ he mũhunjia twathiaga nake aumĩte o Kahawa West twamwĩrĩte tũrauma hau 4:30 ũguo 4:30 thaa 1 nĩ akinyĩte hau betũrũ-inĩ ya gwa Kairũ. Ũguo nĩ aikarĩte hau mũno na andũ angĩ maumĩte mbali magoka hau. Ũguo harĩ na andũ maikarĩte hau na ithuĩ twĩ nyũmba matiramenya nĩkĩ tũreka nyũmba. Ngĩmera nĩ tũthiĩi tũkiumĩra tũgĩthiĩ nginya stage ya Kairũ. Niĩ twamakora rĩ ũndũ rĩu nĩ ndamerĩte nĩ ndamaratĩte ũrĩa gũthire na niĩ ndiramenya ũrĩa gũikarire rĩ. Rĩu niĩ o mũndũ anyona othe marandũnga na gĩthithi gĩa kĩeha no niĩ ndĩihũrĩtie in fact ndeihũrĩtie kĩũndũ kĩngĩ ona itarĩ ndamenya ujasiri ũcio ndarutĩte kũ. No ndarĩ na kaũmĩrĩru ka rĩrĩ ndirenda kũhũra thimũ mũciĩ tondũ ndiendaga mami anyitwo nĩ ka heart attack. Mami nĩ arĩ ka ngoro hũthũ mũno na mami kũigua kaũndũ ta kau nĩ kwaiganĩte tũgĩthika baba tũkorwo tũtarĩ nake. Ũguo nĩ ndageretie mũno kũhitha gũtirĩ mũndũ warĩ mũciĩ nderire ũrĩa maũndũ marĩa ndageragĩra taũni. Niĩ twakinya hau rĩ ndakirire ngĩmoria rĩu rĩ mũrenda twĩke atĩa tũthiĩ stage. Madam ũmwe anjũririe atĩrĩrĩ Eunice twathiĩ stage nĩwe wĩna nguo nĩwe wĩna kĩ twathiĩ stage gwĩka atĩa. O hĩndĩ ĩyo tũkĩmbicambicana hau rĩ baba mũkũrũ akĩhũrĩra thimũ na ngwĩciria o ahũragĩra kũngeria tondũ nĩ ahũrĩte thimũ nyingĩ mũno itekuoya thimũ. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria Eunice nĩ ũĩ kũmenyaga mathiko ma baba wanyu nĩ ma ũmũthĩ? Ngĩmwĩra ĩĩ. Na tondũ nĩwe ũrarĩ ũtũrehere ngari rĩ na ũrokire mũcemanio-inĩ kamĩtĩ-inĩ ũratwĩra ũguo rĩ na ithandũkũ rĩ wĩkũ nĩkĩ gũthire? Tondũ akinyire handũ ndĩroya thimũ ciao. Ndiroya thimũ, ndira communicate nau kana nau. No ndinahoria thimũ niĩ. No thimũ nĩ ĩraingĩra. Niĩ baba rĩrĩa anjũririe ciũria icio rĩ, niĩ ũthiũ wakwa waihũrire kĩeha, maithori, ruo rũingĩ tondũ ndarigirwo atĩrĩrĩ, wa mbere ndingĩtua ithandũkũ. Ndingĩtua ngari. Ndũrĩ na mbia. Ndirĩ na mbia. Na kũrĩa guothe ndageretie kũhũra thimũ, gũtirĩ mũndũ wandeithirie nginya na ciringi 1,000. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Nĩ tondũ nĩma mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Niĩ anjĩra ndacokeirie baba ahũrĩra thimũ ndamwĩrire baba ũrĩa ũkũni-deliveragĩra wĩra ũcio rĩ nĩagĩa mũtino, nĩagĩire accident njũru mũno, ona tũraigua e ICU Kenyatta, ona tũtiũĩ kana nĩekũhona. Rĩu nĩgetha nyihanyihĩrwo nĩ stress cia kũngia i, anjũririe so what? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa baba anjũririe. Tondũ korwo nĩonire mũtino nauma na ithandũkũ rĩ, ithe ti ithandũkũ mũkĩgĩre harĩa rĩrĩ mũrehe. Tũrehe kana option B nĩ ĩrĩkũ? Rĩu baba ndĩciragia nĩguo endaga kũnjũria. Yes, nĩagĩire mũtino nĩ sawa. Twĩke atĩa? Twairishe mathiko. Tondũ kĩũria kĩu nĩkĩo anjũririe. Anjũririe twairishe mathiko. Ngĩmwĩra baba tũtikwairisha mathiko. Ndamwĩrire tondũ baba nĩ njũĩ nĩ ũrĩ connection nyingĩ rĩ, geria juu chini ũnjethere ngari na wethe ithandũkũ. Tũtikũria maũndũ manene. Etha ngari na wethe ithandũkũ tũthikane. Anjũririe ĩ mbeca. Ngĩmwĩra baba ndũkamake. Niĩ rĩrĩa ndarĩkirie kwĩra baba ũguo, niĩ no kũgũa ndagũire thĩ na ruo rũingĩ, tondũ ndamwĩra baba ndũkamake, niĩ ndĩna ciringi 780 thimũ-inĩ yakwa. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ na ndirĩ mũndũ ũngĩ ndĩhokete andũmĩre mbeca. Na ndirĩ kĩndũ ingĩnyita nyendie atĩ nĩgetha ndĩhe. Na okorwo nĩ ngari ya hash, ĩkiuma hau ona ĩrĩhagwo mbere in fact, ĩkiuma hau ĩbatiĩ kuma hau na mbeca. Ithandũkũ thiaga ũgacenjania mbeca na ithandũkũ. No nĩ ndaigĩrĩra baba mũrigo wa rĩrĩ, etha nĩ tũkũmenya kũrĩa mbeca cikuma. Kiugo kĩrĩa baba anjokeirie anjĩrire Eunice, ndũkanjonore. In fact niĩ ndirĩ ndabanga ũndũ mũciĩ gwitũ, ngwĩrire nĩ niĩ mwana ũrĩa mũkũrũ gwitũ, ndirĩ ndaharĩrĩria ũndũ mũciĩ gwitũ ngamaconora. Ũguo marĩ na wĩhokeku mũnene mũno naniĩ, gũtirĩ ũndũ ũkũ-fail. Nĩahũrĩra thimũ nĩanjĩra ndũkanjonore. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ rĩrĩa ndarĩkirie ũguo mwana witũ no kũgũa ndagũire stage ha Kairũ. Ndianinire ndagĩka nyingĩ hau ngwĩte tondũ nĩndeyũhĩrire ndaririkire maithori Daudi arĩrire akiuga ndikũrĩra rĩngĩ angĩkorwo mwana ũcio nĩarĩkĩtie gũkua. Na niĩ ũguo nĩguo ndeĩrire na ngoro yakwa. Ona korwo nĩ ndĩre kana nĩ ngue rĩ, baba nĩakuire na gũtirĩ ũndũ ingĩhota gũcenjia. Nĩndehakĩte make up, ndokĩrire ndekire ũthiũ ũguo. Ndethambire make up na maithori Ani makwa. nĩarakũhũrĩra thimũ thaa igĩthiĩ Hapigi gũthiĩ. simu. Nĩatiganire na thimũ yao. Niĩ ona ndarĩ arahũrĩra in fact. Ndarĩ arahũrĩra thimũ. We? Niĩ ndethambire make up yakwa na maithori makwa. Wĩ wiki rĩu. Twĩna andũ no rĩu niĩ nĩndĩmehereire harĩa ndoka ndaikarĩra pavement. Rĩu ihiga rĩrĩa rĩakagwo bara-inĩ rĩa pavement nĩrĩo njikarĩire tondũ niĩ nĩnjagire hinya biũ. Niĩ ngirithi nĩthirire hinya biũ tondũ Ti we ndũkĩrĩ wiki na Ngai rĩu. Ĩĩ rĩu nĩ niĩ na Ngai. Andũ othe arata othe nĩmandiganĩirie gũtirĩ mũndũ wĩna mbia, gũtirĩ mũndũ tũngĩteithania nake. Na nĩndauga ethai indo tũthikane. Ona arata aku ithe tio mararĩ ngurubu-inĩ ĩno. Nĩo maracangĩte Ũguo ithe tio mbeca ici. maracangĩte. Yes. Koguo no ũngĩkũneo na merĩ. Gũtirĩ. Seriously. Rĩu mbeca iria matigĩtie nĩ cia fare. Yeah. We? My friend, niĩ njikarĩire ihiga rĩa pavement ũũ, ndoire thimũ yakwa. Rĩu ndĩra arata akwa othe andũ arĩa othe marĩ phone book-inĩ yakwa nĩndamahũrĩrĩte thimũ na gũtirĩ mũndũ wakoragwo na option B ona ũmwe. Rĩu niĩ nĩ niĩ haha nĩ Eunice na Ngai. Niĩ njikarĩte thĩ hau mbere ya njoete thimũ yakwa nderire Ngai, Mwathani ndĩ mwana waku Ngai. Mwathani ona angĩkorwo ndiagĩrĩire mũno na ndianagĩrĩra mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai, ndingĩaga kaũndũ kamwe Ngai ndagwĩkĩire gakĩgũkenia. Ngai wakwa nĩwe nyinagĩra na nĩwe hunjagia kiugo gĩaku. Mwathani wareka njonoke, Ngai wakwa nĩwe ũgũconoka. Na ngĩrĩra maithori marĩ maingĩ mũno njikarĩte hau. Ngĩcoka ngĩgiria maithori na ngĩoya thimũ. Ndascrolla ndastandire he landlord wa plot ĩrĩa njikaraga. Ngiumbĩrĩra ndĩmũhũrĩre thimũ kana ndige, tũtirĩ twakombana mbeca nake. Rĩu marĩ egwĩciria atĩa, ekũnjĩra atĩa, nĩ ekũhe, gũgũthiĩ atĩa. O rĩmwe niĩ ngĩ dial thimũ. Ngĩmwĩra ng'ania, ndĩrenda ũndeithie na 80,000. To rĩu ndeka mathabu, okay niĩ ndĩ mũndũ wa ithabu mũno by the way. Ndeka mathabu, ndĩrarutithĩtie wĩra wa 60,000. Ũguo for sure thaa ici rũcinĩ gwetha ngari Ndingĩona ngari ya mbeca iria ndethete. Ũguo rĩu thaa icio ndarĩ mwĩtĩkĩri wa kira kĩndũ, ona ingĩerirwo ngari nĩ 100,000 nĩguo ingĩekire. Haha ndera baba ethe ngari nĩ ndariganĩrwo rĩ, baba ahũra thimũ Murang'a gũtirĩ haci ona ĩmwe. Ahũra Thĩka gũtirĩ haci ona ĩmwe, Maragwa gũtirĩ haci. Ahũra thimũ ngari yaumire Kiambu. Ngari ĩrĩa yakuire baba yaumire Kiambu tondũ nĩ gwethwo ngari Murang'a, Maragwa, Thĩka nĩ yaga. Rĩu yethirwo Kiambu, haci ĩyo yaumire Kiambu, nĩyo yaumire Kiambu nao maumire mũciĩ na matatũ magĩthiĩ nginya Murang'a. Ũguo makoranire na haci Murang'a ĩrĩa yakuire baba. Rĩu no igua rĩrĩa ndera baba ũũ nake nĩ ateng'eria hakiri amera umai umai tũthiĩ. Na amera ũrĩa gwathiĩ amera nĩ gwathũka umai. No nĩ marageria mũno gũkinyĩra nĩkĩ baba akamera horerai nĩ tũthiĩ twambe tũhurũkie ũ tũhurũkie mũthee. Haya ngari rĩu nĩ nderwo ngari nĩ yethwo rĩu ndĩkĩmenye mbeca kũrĩa ikuma. Rĩu njikarĩte thĩ haha rĩ haha ndĩrahũrĩra landlord rĩ ndamwĩra ndũmĩra 80,000. Anjũririe what? Ngĩmwĩra ii na ndagũthaitha ma o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ma ndũkanjokerie. Akĩnjũria nĩkĩ, okay nĩ amenyete ndĩna msiba. Akĩnjũria nĩkĩ tondũ onokorwo ndũrakĩenda ngũrie ciũria rĩ nĩ mũndũ nĩ ahutagĩrio. Ngĩmwĩra niĩ ng'ania rĩ mũndũ ũrĩa ndĩrahete package ĩyo ya gũthika baba rĩ nĩ ahoreirie thimũ na nĩndĩramũrĩhĩte mbeca ciothe. Ndĩratigĩtie mbeca ciake mbeca 5,000. Na nĩ ahoririe thimũ nginya thaa ici ndĩmwetereire kuma thinacara thimũ yake ĩ mteja. Ahũmũkire thimũ-inĩ akĩnjĩra he okay akĩhoria thimũ. Niĩ njikarĩte thĩ o hau rĩ nĩ andũmĩire mbia. Niĩ ndaiguire thimũ yakwa yaingĩria message ya mbia. Ngĩkora nĩ 80,000. Nderire aya he Ngai nĩ mwega. Na ngĩũkĩra rĩu ũthiũ wakwa ũgĩcoka gĩkeno. Ngĩamba ngiuga o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo gĩconoko kĩrĩa gĩkũbangĩte kũngũtha Ngai nĩ amba akĩeheria. No ndineka ithabu rĩa rĩrĩ mbeca ici ciarutwo kũ nĩ ndatũmĩrwo yes ciauma kũ. No rĩu ndiarĩ na thaa cia kwenda kũmenya kũrĩa ciauma ta nyambe njeherie gĩconoko kĩrĩa. Haya rĩu rĩ ngĩmera nĩ tũingĩrei matatũ makĩnjũria Eunice nĩ thaa 3:30. Nĩwe wĩna nguo cia baba wanyu. Nĩwe wĩna kĩ? Ũthiĩ na matatũ na nĩũĩ matatũ nĩ cukisha mbemba tũkinya thaa cigana. Ngĩcokia haki na thutha ngiuga na nĩ monani hau ndĩreciria. Ndahũrĩire mũtumia mũrata nĩ amenyete story ĩyo nĩ ndamwĩrĩte. Ngĩmwĩra ng'ania baba ng'anie kuo. Akĩnjĩra ĩĩ ona nĩ hĩndĩ akinya ĩ arutaga wĩra ũtukũ. Nĩ hĩndĩ akinya ĩ ona nĩ hĩndĩ eigĩrĩra. Ngĩmwĩra mama ndagũthaitha o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo mamwĩre oke andware Murang'a na angĩhota athiĩ ta kũrahĩa andware Murang'a. Onake ndanjokeirie nĩ amenyete story ĩyo. Onake ndanjokeirie athire agĩũkĩria mũthuri wake na mũthuri ũcio nĩ njĩraga Ngai ma ũtukũ na mũthenya mũrathima gĩtũma mũthuri ũcio ma one na toro wa ũtukũ mũgima. Ĩĩ ma okire oka anjĩrire ingĩrai ngari niĩ ndanjĩrire ĩkĩra ngari maguta. Ngwĩciria nĩ ahutahutĩirio nĩ mũtumia. Ngĩmwĩra baba ng'ania ũthiĩ ta kũrahĩa ũrũgamĩre rita rĩa mbere ũrũgamĩre Murang'a harĩa twathiĩ mocarĩ. Akĩnjĩra sawa nĩ twakĩmanĩnjire gũthiĩ na tũgĩthiĩ na tũkĩruta mwĩrĩ nĩ twacereirwo biũ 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 tondũ actually andũ arĩa othe marutagwo mũthenya ũcio baba nĩwe warĩ wa mũico na twamũrutire thaa 5 ĩtigĩtie. Ũguo ndagĩka cia gwetha mbeca na kuona mbeca na kũthiĩ kuma haha gũthiĩ mocarĩ nĩ twarutire wĩra ũcio na ithaa rĩmwe. Na andũ a mocarĩ mararigwo andũ aya kweli. Gũthire atĩa? Niĩ nĩ twakinyire na ngĩheana nguo na baba agĩthiĩ agĩkĩrwo nguo na akĩrutwo na akĩonwo na tũkĩinũka tũgĩthiĩ rĩu mũciĩ gũthikana. No ũndũ ũrĩa wakĩrĩ funny niĩ tondũ baba arutirwo mocarĩ tondũ baba onirwo tondũ baba athikirwo niĩ ndiũĩ kana nĩ baba athikirwo kana nĩ kĩruru kana nũ kana nĩ ithandũkũ itheru rĩathikirwo niĩ ndiũĩ up to date. Tondũ niĩ hakiri ciakwa citiarĩ hamwe. Nilikuwa nimechanganyikiwa yangu yote kabisa. Niĩ mũtwe wandĩaga wagambaga ndaigua tarĩ nĩ ũrĩ wakorwo handũ hena koroga koroga ya mjengo ndaigua mũtwe wakwa rĩu nĩ mathandũkũ mau ma koroga maragambania mũtwe. Actually ndagũrire Panadol mara moja 6 ndacimeririe once ngĩnyua na maĩ kamaĩ karĩa kanuthu rita ga ciringi 30 ngĩcimeria ciothe mũtwe njigue kana mũtwe nĩ ũkũhorera ndwakirire. Nĩ ndarĩirwo nĩ mũtwe mũno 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 mũthenya ũcio biũ. No nĩ twahotire gũthikana no ona andũ arĩa othe twaumĩte nao gũkũ taũni gũtirĩ mũndũ ũtamenyire ũhoro ũcio ũrĩa gũthire. Na o mũndũ ndamwĩra ũrĩa kũrarĩ gwathiĩ tondũ nĩwona andũ nĩ mendaga gũbuatĩrĩra kũmenya nĩgetha gũthiĩ ũguo agũtĩria nĩ ũmũĩ nĩ ũĩ harĩa arutagĩra wĩra. Ngamera niĩ ndimũĩ, niĩ mũndũ ũrĩa tũrandirwo nake by the way niĩ ndimũĩ nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ, ndĩra-connectĩtwo nake nĩ Ann Kĩnyongo. Ũguo niĩ ndiramenya mũndũ ũrĩa tũrarĩrĩria nũ. Namba ĩmwe yao ya acio manjĩraga ũguo acio ndataragĩria story ĩyo ĩ, makanjĩra na Ann Kĩnyũngũ rĩ, wamwĩra ũhoro ũcio auga atĩa? Niĩ ngĩmera anjĩra ndarĩ mbeca tondũ actually ndamũkombaga mbeca tũkĩeheria gĩconoko. Ndamera anjĩra we ndarĩ mbeca na ndarĩ ũndũ angĩhota kũndeithia naguo. Na nginya mathiko mo maiki Ann ndokire gwitũ. Nĩwaigua? Ngwendaga gũkũria ũguo nĩ mũrata waku? Nĩ mũrata wa, arĩ mũrata wakwa. For now harĩa tũkinyĩte niĩ ti mũrata na nĩ ndĩkĩtie kũmenya. Mamũmenyete for how long na tũtanathiĩ na mbere na rũgano? Okay, tũtiaikarĩte mũno no nĩ twaikarangĩte tondũ twamenyanĩire nake launching-inĩ yake. Ti yakwa, yake. Nĩkuo twamenyanĩire nake. Ngwĩrire harĩa tũkĩambĩrĩria niĩ ndĩ mũini rĩ, nĩ ndendire kũingĩrana na aini nĩ tondũ ona maandĩko maugaga ũngĩthiĩ handũ ũkore athuri wendaga ũtuĩke mũthuri. Na tondũ ndaingĩra industry-inĩ ndakorire aini rĩ, nĩ ndendire kũingĩrana na aini mũno. Actually ona ngereire mau mothe, niĩ aini ndiramarekia tondũ ndĩ ũini-inĩ. Na for now ona thaa ici tũrĩ o kĩmwe na aini. Nĩwanyita? Yes. Ũguo kũmenyana tũtiamenyanĩte Ũguo ihinda mwamenyana inene. launch-inĩ yake nĩ mũrĩ mwacemania rĩngĩ one on one? Ĩĩ, hĩndĩ ĩrĩa ya mbeca. Ĩĩ, tunajuana, tulijuana. Okay. Lakini ni ya undani ama ni Si, ile tu wewe ni mwimbaji, mimi ni si mwimbaji? Kujuana sana tondũ kũmenyana nake rĩ, ekire launching na niĩ ngĩcoka ngĩka na agĩũka launching-inĩ yakwa. Na after launching yakwa rĩ, ngĩmũhe mũtumia ũrĩa ngũkwĩrĩte ũkoragwo UK mũrata wakwa rĩ, launching yakwa yarĩ live, ũguo mũtumia ũcio nĩ eroragĩra na nĩ onire atumia ciama iria ciandehete, akĩnjĩra Eunice ũnyingĩrie ciama cia Kenya. Nĩ ndona atumia arĩa mwĩnao nĩ mũnyitanĩire wega. Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ ciama icio actually twacirĩkagia tũtigane nacio tondũ he andũ mambĩtie kumagara. Nĩ ciambĩtie rĩu kũrehe tũthogothogo ũguo ndingĩamũingĩririe. Koguo mũtioaine mũno, kĩũria gĩakwa nĩ wacokia. Ĩĩ. Twamenyana nake mũno rĩu agĩũka tũkĩbanga kĩama nake, niĩ nake nithuĩ twabanga kĩama na twaingĩria andũ. Na andũ aya twaingĩria tũtimoĩ, twamaingĩria online. Okay. Twa request tũcemanie tuonane tũmenyane makĩria rĩ, we akĩrega, Ann nĩwe waregire. Akiuga we akoragwo ever busy, Na mũturi wa ndangĩoneka. kĩama gĩkĩ. Mwĩ nake? Ĩĩ. Nĩ nyuma former group. Ĩĩ. Haya, ũguo niĩ tũtioyaine mũno ile ya ndani. Hatujuani juu tondũ niĩ ona gwake ndiũĩ nake gwakwa ndoĩ. Tũtiamenyanĩte iyo ya kuingiana sana. Okay, nĩ tũcoke harĩa mathiko-inĩ, nĩ wona onake ndanoka. Ĩĩ. Na ndarĩ concern kũmenya atĩrĩrĩ mũkinyĩte ha gũthire atĩa. Tũkinyĩtie ha gũthire atĩa kana nĩ tũthikanire kana tũtinathikana ndarĩ anjũria. Tũthiĩ na mbere. Haya, andũ aya ndĩrera nĩ Ann wangonectire nake rĩ, makanjĩra atĩrĩrĩ, na wĩna ũma ũrĩkũ wa gũkorwo wĩhokete mũtumia ũcio mũno? 100%. 100%. Auma oke mathiko, ndanoka, nĩwe ũragũconnectire na ũyũ wa gũtunya, na ndaracugurika ona ndarĩ arakũria kũrathiĩ atĩa. Ũguo rĩ, tuĩria mũno, mũndũ ũcio matigakorwo mararĩ kĩmwe. No niĩ kũringana na ũrĩa ndamwĩhokete, ndionaga mũndũ tangĩgwĩka ũguo rĩ, ngakorwo ndĩ 50-50. Ona thaa icio nĩ ũracikana nĩ mathiko-inĩ rĩu. Yes. Your mind are all over. Haiko pamoja. Yeah. Haya, niĩ nĩ twagĩthikanire na tũkĩrĩkia mathiko na ndarĩra, no mathiko magĩũka kũrĩkĩrĩra rĩ, rĩu nĩgetha ngoma akĩenda kwĩgocithia na niĩ rĩ, mathiko matarĩkĩrĩire rĩ, ngĩtwo Eunice rĩha hash. Ngĩmũria nĩ mbia cigana? Nĩ ngiri 48. Ona ndirĩ na thaa cia kũria atĩrĩrĩ, kekũrĩhagio goro atĩa kana ndirĩ, no nĩ yũkire. No na ingĩerirwo ngiri igana nĩcio ingĩarĩhire. Tondũ nĩ yũkire na ndinagĩa na thaa cia kũbargain. Ũyũ rĩu rĩ, ndarĩha rĩ, arĩa manjĩtĩte ndĩhe rĩ, makĩamba makĩgegeara makĩrigwo. Kũrathiĩ atĩa? Ngwĩciria anga metereire njonoke ndĩmere ndirĩ mbia gĩcanjama kĩambĩrĩrie. Yes. Gĩkirakira ningĩ ngĩtwo rĩha macini, ningĩ ngĩkanyakanya ngĩrĩha. Rĩha ũyũ mbeca cia ithandũkũ tondũ harĩa mathire moya ithandũkũ rĩ, na nĩndamerĩte matikoe gathandũkũ ka wana. Harĩa mathi moya ithandũkũ rĩ, matirĩ mbia no nĩ mauga maheo mũndũ moke nake nĩ egũcoka na mbia. Ũguo mũndũ endia ithandũkũ aumĩte o harĩa ithandũkũ rĩagũrĩtwo magoka mathiko-inĩ. Ũguo niĩ mathiko na matathikĩtwo baba ataikũrũkĩtio irima nĩ nderwo ndume mbeca cia ithandũkũ na ngĩtũma. Ĩkorwo ndwarĩ nacio. Ndiũĩ ũrĩa ingĩekire. Ndiũĩ. Haya, nĩ twarĩkia mathiko na ndarĩha mathirĩ marĩa ndabatiĩ kũrĩha na andũ maharagana, andũ mainũka. Twathikĩte baba kwĩ Friday. Ũguo ndarelaxire, mũthenya ũcio nĩ ndakomire toro mwega mũno, itarĩ ndĩremenya atĩrĩrĩ, mbeca kũrĩa iraumire rĩ, Nĩ ũgacokia. Nĩ ngacokia kana nĩ kũheo ndĩraheirwo kana nĩ mũndũ wa wendi mwega ndieciragia. Kana iraumire matu-inĩ iragwa. Ndieciragia. Ngĩikara Saturday, Friday, Saturday, Sunday, Monday. Monday rũcinĩ niĩ ndĩ ũrĩrĩ gwakwa, ũrĩrĩ gĩcagi rĩ, ngĩigua gathimũ gakwa kagamba message tiritiri. Ngĩoya thimũ kũrora, ndonire hi good morning. Ile pesa nilikuchukulia ya mazishi nilichukua kwa Sailok. We, kũrĩa mbeca iciaraga kati kũkũ. Yes, Sailok mbeca iciaraga ona no ũkore ciringi ĩgĩciarana ĩngĩ. Ndona. Ndahũmũkire, ndagararĩte rĩrĩ ngĩrĩo nĩ mũtwe. Ndokĩrire, ngĩkĩra nguo, ndiethambire, hatirĩ bata ngũhenie. Ndokĩrire, ngĩkĩra nguo, ngĩkĩra iratũ. Mami me nja na atumia airu ake kũu nja. Ngĩkĩra nguo na ngĩkĩra iratũ, ngiuma. Ngĩkinya hau nja, ngĩthiĩ kũhũra kona rĩ, mami akĩnjũria kaweciria atĩa, ngĩmwĩra mami nĩ ndathiĩ. Akĩnjũria kũ? Ngĩmwĩra mami ndathiĩ taũni. Mami ambirie kũrĩra. Akĩnjũria wathiĩ atĩa, ngĩmwĩra mami reke thiĩ, menye ũrĩa ciana cigũcoka cukuru, kwarĩ icoka rĩa cukuru, menye ũrĩa ciana cigũcoka cukuru, nĩ ndĩroka. Ndinamwĩra, by the way ndirĩ ndĩrera mami ona atĩa ona atĩa. We? Nĩ ndĩroka. Akĩnjĩra ndũkarege gũka Eunice, nĩũĩ rĩu ũngĩndigĩra maũndũ maya nĩ mekũnina na stress. Ngĩmwĩra mami nĩ ndĩroka. No hĩndĩ ĩyo ndauma hau itarĩ. Nawe ũkiririe ona maũndũ. Ĩĩ, ngirĩte ki. Ona ndirĩ mũndũ ndĩ ndĩrera ona ũ ona ũ. Actually ona aya angĩ othe mamenya, arĩa othe mamenyire rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũramenya thĩiniĩ wa ũhoro ũyũ tondũ ndingĩahotire kũũheana wega hĩndĩ ĩyo. Nĩwaigua? Haya, ndauma ndirĩ ona ciringi thimũ-inĩ, ona kĩng'ori ndirĩ, no ndacoka taũni. Ndauma ndahũra kona ndeta nduthi rĩ, ĩnyumĩrie stage rĩ, ngĩhũrĩra mũndũ warĩ gũkũ taũni, ngĩmwĩra ng'ania ta ndũmĩra 500 nĩ ndĩroka gũkũhe. Ona ndanjokeirie nĩ mũndũ, ndirĩ ndakorwo thũkĩtie rĩtwa na njĩra ya mũthemba ũcio, akĩndũmĩra 500. Niĩ ngĩingĩra ngari, ngĩũka, ona ndiokire gwakwa, ndathire direct kũrĩa mbeca icio ciakuĩtwo. Ngĩra mũthuri ũcio nĩtũcemanie hana, tũgĩthiĩ tũgĩcemania, twacemanagia Rũirũ. Tũgĩcemania, ngĩmwĩra niĩ nĩ ndoka, na ndoka niĩ ndirĩ mbia, na ndirĩ na otherwise. Ndoka ũndware kũrĩa ũrakombeca mbeca ici, ciume rĩtwa-inĩ rĩaku, cicoke rĩtwa-inĩ rĩakwa, ũkorwo wĩ guarantor wakwa. Niĩ ndirĩ na kĩndũ ingĩheana gĩtuĩke guarantor. Ũtuĩke guarantor wakwa. In case ingĩkarega kũrĩha mbeca ici rĩ, nũgamĩrĩra na ndĩna ma niĩ ndigagũconora. Akĩnjĩra hatirĩ na thĩna, tũgĩthiĩ, nĩ mani understandaga. Tũgĩthiĩ. Kũndũ kũu ndakuĩrwo mbeca rĩ, rĩu twaingĩra nĩguo ndamenyire mbeca iria ndakuĩrwo rĩ, ciraciara na mbia cigana. Koguo kwarĩ ũhoro wa ma, cioywo kũu. Ĩĩ, andwarire nginya wabici ĩyo. Actually andwarire nginya wabici ĩyo na tũgĩkora manager. Na kuonia transaction. Eh? Na kuonia transaction. Ndiatindanĩrĩire. Ndiatindanĩrĩire. It was important. Ndiatindanĩrĩire by the way. Haya, ndathiĩ rĩ, okay, warĩ ũhoro wa ma tondũ driving, I mean, ĩtagwo ndũ? Logbook. Logbook yake yarĩ kũu. Ĩĩ, yarĩ kũu. Ndoria ũguo ndĩgakorwo nĩ biacara ĩngĩ yambĩrĩria. Okay. Hau nĩ hau ndĩratuĩririe mũno, nĩ handũ nĩ kĩndũ tulifuatilia sana. Then mũthuri ũcio rĩ, okay, ndikuga nĩ ndamwĩhokete tondũ ona kwĩhoka kũu nokuo kwanginyirie, kũnginyĩtie haha. No ndikuona tarĩ mũndũ ũngĩakorirwo ena intention ĩyo ya gũthũkũma ndĩna mathiko. Okay, reke njeherie kũmwĩhoka. Njeheria trust. Haya, niĩ twaria rĩ, ngĩrwo ngiri ya kũu rĩ, ĩciaraga na magana mau, ũguo nderirwo nĩ 30%. 30%, yeah. Ya mbeca iria ndakuĩirwo. Ũngĩka 30% ya mbeca iria ndakuĩirwo rĩ, nĩ ũgwĩka ithabu wĩ mũndũ mũgĩ. No rĩu kũringana na situation ĩrĩa yatũmĩte nguĩrwo mbeca ici rĩ, nĩ manjikũrũkĩria interest. Mahengere na 26.3. Which it was high again. Ũguo maheire ngiri yaciaraga 263. Haya, ngiri 80 rĩ, ngiri ĩgĩciara na 26.3 rĩ, nĩ ciringi ngiri 21 o mweri. Kũndũ kũu mbeca ciao iciaraga na 14 days nĩcio rĩu iraciara na 30%, no niĩ nĩ maneneheria duration ya kũrĩha ndĩhage na mweri handũ ha 2 weeks. Ithe matianibĩbire. Ona ndĩrarora nginya situation ĩrĩa yatũma wĩikie thirĩ-inĩ. Yeah. Haya, na tũkĩaria na ngĩkora andũ rĩ, you know, ndĩratarania mũno tondũ nao no andũ no magerere no ma lose their father. So no nĩ ona marĩ andũ rĩ, he andũ ũrama understand wako kwa biacara nĩ ta ũrĩa ũngĩhingũra gĩbanda gĩaku wendie thũkũma, ũthiaga ũkagũra thũkũma kiro kĩbaũ, ũgoka ũgeka mathabu nĩ ũreka mathabu ĩkũhe 60, no ndĩ mũndũ waiya. Tũthiĩ na mbere. Haya, na tũkĩiguithanĩria niĩ ndarĩ na confidence mbeca icio nĩ ngũhota kũrĩha, onokorwo nĩ ngũcererwo mweri wa mbere rĩ, nĩ ndekaga mathabu mweri wa kerĩ nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũcirĩha tondũ niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ngoretwo ngĩhacũrĩra ciana ciakwa wega, magathoma wega, makarĩa wega, na maũndũ makwa magakorwo magĩthiĩ wega. Niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩna situation nditũ ta ĩrĩa rĩu thaa ici ndĩ thaa ici. Na immediately mbeca icio nĩ ndambĩrĩirie kũrĩha. Mbeca icio ndakombirwo kwĩ January 3 na January 28 nĩguo ndambagĩria kũrĩha mbeca icio. Ũguo ndaciambĩrĩirie immediately mweri ũrĩa ndaheirwo mbeca icio. This year January. This year January 2025. Okay. Nĩguo ndambĩrĩirie kũrĩha mbeca icio. Niĩ rĩu ndathiĩ ciĩ barũa ciakwa na kũhacwo gwakwa haco ciakwa cia kawaida rĩ, niĩ ndĩracokanagĩria ngiri 21 o mweri ngatwara mbeca. O mweri ngatwara mbeca. Wanyita? Ndĩranyita. Na ti thirĩ, ũcio ti thirĩ, ti thirĩ ũrarĩha, ũrarĩha rĩrĩ interest. Ndarĩha interest. We? Haya, ũguo rĩ, niĩ ndĩrahotire gũkorwo ndĩhĩte mbeca icio mĩeri 6. Ndarĩire mweri wa January nginya mweri wa 6. Niĩ mweri wa 7 niĩ ndageria gwĩtungumania. Niĩ nginya ngiri 10 ndianyitire ci hamwe cinyitanĩte. Mweri wa 8 ta mũtugo, mweri wa 9 ta mũtugo. Ũguo niĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa marambirie kuona nĩ ta ndambia kweherera mbeca ici rĩ, obvious marambia gũkinyĩra mbeca ciao. Koguo already nĩ tũrĩhĩte ona hakuhĩ 80,000. Ũngĩka ithabu, not 80, ũngĩka mathabu ma ngiri 21 times 6, icio nĩ ngiri 126. You are paid more. Na irio ndirĩhĩte mbeca iria ndũrarĩha thirĩ. Ĩyo nĩ interest. 6 months. Yeah. Naigua? Haya. Niĩ rĩ, mambia kũnginyĩra rĩ, 120 then guy. Niĩ mambia kũnginyĩra rĩ, niĩ ndetwarire wabici. Marakwĩra atĩa? Ona matirĩ na mbara, ona nĩ ahoreri mũno. Makĩnjĩra rĩu ĩno nĩ biacara na no nginya ũkĩarie ũmenye tũmenye harĩa maũndũ makinyĩte tondũ rĩu rĩrĩa wakira rĩ, ithuĩ tũrarĩ niĩ ndamerire niĩ ona mũngĩoya ikinya rĩa kũndaha, niĩ indo iria ci nyũmba gwakwa citingĩhota kũmũrĩha mbeca cianyu. Niĩ rĩu thaa ici no mũnjĩre ndĩmũhe kana kamwe, mũgĩikare nako nginya ngona mbeca cianyu ndĩcige, ngĩre mwana wao, ngĩre mwana wakwa. Landlord nĩ tuge nĩ agũteithirie but nĩ ehereire rĩu. Nĩ okay, ndarĩ eherera biũ tondũ no agĩbuatagĩra, no nĩ guarantor. We? Ndarĩ eherera biũ na no abuatagĩrĩra. Haya, rĩu rĩ, ũhoro ndũrĩ hau. Mbeca niĩ nĩ ngoretwo ngĩrĩha, no mĩeri 3 nĩ ndĩrakorirwo ndaremererwo nĩ kũrĩha na nginya kuma okay, kuma January rĩ, ndambire ngĩtubĩrwo harĩa January tondũ nginya mbeca iria ndacokanĩirie cia gũcokia ciana cukuru rĩ, nĩ twacihũthĩra na mũrimũ wa baba. Ũguo nĩ ndahinyĩrĩrĩka. Tamu ya mbere na ya kerĩ nĩ ndĩramanĩnjire kũrĩhĩra ciana ciakwa na onokorwo ndĩrarĩhaga na mathĩna, no niĩ tamu ya gatatũ ndinahota gũtwara ciana ciakwa thukuru. Ndĩna kana ke grade 7 na kana kau nĩko karatũmire nginya ngĩe na ũmĩrĩru mũno wa kwĩyumĩria, njarie ndore kana nĩ ngũteithĩka. Tondũ mwana ũcio rĩ, cukuru yacokwo rĩ, aninire wiki 2, wiki 1. Tũgĩthiĩ gũtamba wiki ya kerĩ rĩ, alikuja akani time nikiwa nimekaa chini hivi asubuhi, ona ndanyuire cai okĩrire nĩ ta ararĩte akĩciria ũhoro wakwa. Ndũrĩ hĩndĩ ũreciria ũthiĩ ũmere niĩ ndũgamĩriei maciaro maya? Ĩhĩ, haha ndathiĩ ndamera no ndĩmũheire mwana rĩ, nĩ twaranĩria na mandũgamĩria maciaro. Yeah. No rĩu marũgamia maciaro July, August, September ciĩtarĩte already. Ũguo niĩ marũgamĩria maciaro mweri wa 10 nĩguo mbeca citegũciara. Tondũ ndirakĩyarĩtie. Yeah. Nĩwanyita? Mwana ũkanjũria atĩrĩrĩ, ombire agĩũka agĩikara thĩ harĩa ndarĩ akĩndora. Akiwa serious. Anjũririe, mam, unakuanga serious? Ngĩmwĩra, Sitasoma mam sasa. Akuniuliza hivyo. Anjũria, mam, una feeling aje Time yenye watoto wengine wako shule wakisoma na mimi niko home. Sikumjibu chochote. Nilimwambia, baba, usijali, utasoma na utakuwa kuwa mtu mkubwa sana. Utasoma ukijua sababu yenye inafanyanga uwezi ongea. Juu kutoka January huyo mtoto hajairudi shule ile time inafaa. Tondu nginya ta mwisho ingĩ ndakwĩra ngoretwo ngĩstruggle mũno nake acoke cukuru. Nĩwanyita? Ũguo ndarĩ acoka immediately thaa iria ciana iria ingĩ iracoka. Ũguo nake njũria ũguo rĩ, arĩ na confidence yake ya tondũ nĩũĩ kĩu nĩ kĩhoto gĩake harĩ niĩ. Anjũririe, mbona haunipelekangi shule time yenye tunafaa kurudi shule? Mimi sikumjibu, nilimwambia ukijua sababu huwezi ongea. Na utakuja kuwa mtu mkubwa ujue sababu ni gani inafanyanga mtu kose kuenda shule time yenye wengine wanaenda. Ona ndĩrarĩo nĩ mĩeri kadhaa, ĩrarora mĩeri 7. Ani rĩ, wanamuona tondũ nĩarĩire mbeca ciaku. Mwangi rĩ, wakirire ki ũrĩhe thirĩ? Harĩa twathikana rĩ, nĩ ndoka na twahũranĩra thimũ na Ani tũthiĩ borithi tũgacitaki ũhoro ũyũ. No Ani tuonana nake nĩanjĩra atĩrĩrĩ, o hĩndĩ ĩyo twathikana nĩanjĩra atĩrĩrĩ, Eunice, niĩ ma ndagũthaitha wĩ mũtumia na nĩũĩ mathĩna ma mũtumia, niĩ ndiaheire Mwangi mbeca, no niĩ mbeca ciakwa nĩ ngũgũcokeria. Ĩyo naguo nĩ wendaga gũkũria kĩũria atĩrĩ, he thati wamũneire nĩgetha atũmĩre Mwangi. Nĩcio rĩu arahe Ĩyo ũhoro wacio. nĩakuonire transaction, nĩ nda forward the money to this guy. Hakũmenyesha. Koguo ciarĩ ciake cia moko. Anjĩra atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ tondũ ndamwĩra nĩ tũgũbuatĩrĩra ũhoro ũyũ borithi rĩ, nĩatherera ngoro. Nĩatherera ngoro. Akwĩra ndiatũma kana ngire atĩa rĩ. Sorry. Anjĩra atĩrĩrĩ, icio mbeca by end of the week, ya wiki rĩu hĩndĩ ĩyo twaragia nake, nĩekũnengera. Ũguo niĩ ona tũgĩthiĩ borithi kũriboti, niĩ ndiathiaga kũriboti Ann, tondũ nĩahe thĩna wake, no nĩ mũtumia o ta niĩ. Ndiathiaga kũriboti Ann, twathiaga kũriboti ũyũ twaheire mbeca na ndarutire wĩra. No nĩwakĩmenya hatirĩ wĩra warutagwo tondũ ona ciake rĩ ndatũmanĩire. Rĩu nĩndambĩrĩria kwĩihũrĩria. Haya, niĩ gũthiĩ borithi rĩ, ndamwĩra nĩ nyumĩte gĩcagi kwarĩ date 6, niĩ ndaumire gĩcagi kwĩ date 6. Ndamwĩra niĩ ndauma gĩcagi na rũciũ rĩ nĩ tũrabatara gũthiĩ kũriboti tondũ niĩ ũmenye ndathiĩ borithi ndingĩthiĩ kũriboti Mwangi tondũ niĩ Mwangi ndimũĩ. Ũguo niĩ mũndũ ũrĩa abatiĩ kũriboti nĩwe na twagĩrĩire gũthiĩ nawe, ũguo ndĩgũkorwo hana tarĩ gũkũriboti, tũgũthiĩ kũriboti Mwangi twĩ nawe. Haya, ũguo niĩ ndoka rĩ, ndathire borithi ya Ruiru tondũ nĩkuo ndĩgĩikaraga. Ndathire na ndatarĩirie ũhoro ũcio rĩ, borithi Ruiru nĩkuo nderirwo cira ũcio ndibatiĩ kũriboti Ruiru, batiĩ kũũtwara Kasarani. Tondũ andũ acio maikaraga Kasarani oro marĩ erĩ. Haya, niĩ nĩndathire ndahũrĩire Ani na ngĩmwĩra nyuma Ruiru ĩ na nderwo thiĩ Kasarani. Akĩnjĩra ona ndũgũthiĩ Kasarani, tũgũthiĩ Buruburu. Ngĩmũria tũgũthiĩ Buruburu nĩkĩ? Na we ndũikaraga Buruburu na Mwangi ndaikaraga Buruburu. Akĩnjĩra tũgũthiĩ Buruburu tondũ nĩkuo kwĩna DCI ũkũndeithia na ihenya, tũnyite Mwangi na ihenya. Hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra ũguo ndiarĩ wika, twarĩ na mũthuri, mũthuri we wa kũheshimika. Akĩnjĩra mbere ya mũnyitanĩte na Ani gũthiĩ Buruburu, wambe ũthiĩ Kasarani na wandĩkithie statement yaku. Magĩikaraga Kasarani. Koguo rĩ, thigari cia Buruburu rĩ, nĩ a me hakuhĩ na kũrĩa Mwangi aikaraga? I think so nĩ Kasarani. No no ĩrwo ũthiĩ Buruburu. Yeah. No rĩu rĩ, nĩ ndahana ta ngũmũ understand hanini single upande atĩ ena mũndũ ũngĩmũteithia. Haya, no rĩu nĩ anjĩra atĩrĩ ũyũ twĩ nake, ndũkambe gũthiĩ Buruburu ũtathiĩte Kasarani. No make sure ũkiuma Kasarani wauma na OB. Nĩgetha in case of anything ĩngĩkũhanĩkĩra, nĩ ũkũripotete. Haya, ũguo niĩ Ani anjĩra atĩrĩrĩ, ngora Kasarani tũthiĩ Buruburu. Haya, ngĩmwĩra nĩ sawa ndakinya Kasarani nĩ ngũkwĩra. Nake akĩnjĩra we nĩwe ũbatiĩ gũkinya tondũ niĩ ndĩna ngari nĩgetha wanjĩra no wakinya na niĩ nyume harĩa ndĩ njũke nguoe tũthiĩ kĩ? Tũthiĩ Buruburu. Ũguo niĩ ndathire ngiuma ngari Kasarani ngĩingĩra borithi na ngĩandĩkithia na ngĩheo OB. Na thigari manjĩra atĩrĩrĩ ũrĩa waheirwo cira wakwa, akĩnjĩra ithuĩ tũtiũĩ Mwangi, ona we mwene ndũĩ Mwangi. Cira ũrĩa watũnengere haha tũbatiĩ kũnyita Ann. Ann nĩwe ũgũtũrehera Mwangi. Ũguo nĩguo niĩ nderwo. Na ngĩmera ona thaa ici rĩ, Ani e njĩra okĩte, aranjĩra tũthiĩ tũkariboti Buruburu. Mũthigari ũcio akĩhe namba yake, akĩnjĩra wona Ani akinya harĩa mũracemania rĩ, njĩta na thimũ nĩgetha tũnyite tũnyite Ann. Noguo ndekire. Niĩ Ani rĩrĩa ndamuonire akĩhĩtũka harĩa ndaikarĩte rĩ, ndahũrĩire mũthigari thimũ akiuma. Na tũgĩthiĩ nginya harĩa Ani arũgamire, na Ani akĩĩtwo nĩ mũthigari. Na agĩũka akĩtetera mũno he mũthigari ũcio. Wakorwo nĩ wamwĩra kũrĩa uma, ndũngĩagĩkirire. Ndinamwĩra. No mũthigari nĩoka, nĩwona twakinyanĩra na mũthigari. Niĩ ndarĩire ndagĩka mũthigari akorwo auma nĩgetha tũthiĩ nake harĩa Ani arũgamĩtie ngari, tondũ auma ndamwĩrire ngari ya Ani nĩ ĩrĩa. Ũguo mũthigari ona akinyire mbere yakwa he Ani. Ũguo akinya rĩ, Ũguo he ũndũ Ani amenyire nĩ wa report maybe uma gũkũ. Obvious mũthigari akinya nĩ amenyire. Okay. Ndiamũhithire tondũ niĩ ona niĩ mwene ndamwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndariboti Kasarani, na gĩtũmi kĩa ndiboti Kasarani rĩ, nĩ atĩ we wanjĩrire ũikaraga Kasarani, ũkĩnjĩra Mwangi aikaraga Kasarani, na rĩu ũranjĩra tũthiĩ Buruburu. Ũguo niĩ ndiuma na wĩhokeku mũiganu wa gũkwĩhoka, haice ngari yaku tũthiĩ Buruburu. Okay, okay. Na akĩnjĩra hatirĩ na thĩna, we e genuine, ndarĩ na thĩna. Akĩnjĩra hatirĩ na thĩna ona nĩ weka wega nĩ kũriboti. No gũkũ nĩ ndaheo OB. Mũthigari eta Ani makĩaranĩria na Ani rĩ, Ani etetera mũno na amwĩra we andeithagia ta mũrata, ndarĩ na intention njũru, ona ndoĩ mbeca icio Mwangi kũrĩa atwarire, na ndoĩ Mwangi kũrĩa arĩ thaa ici, tondũ kũrĩa arutagĩra wĩra rĩ, ndarĩ kuo. Na agĩtarĩria mũthigari ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona nĩ ndĩrathiĩte Buruburu na ngandĩkithia statement, ũguo tũtigĩtie kuoya nini statement ya M-Pesa ya Eunice, nĩgetha statement ĩyo ĩkorwo ĩ full statement. Nake mũthigari akĩmũria na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma wage kũriboti Kasarani na wĩ Kasarani nĩkĩ? Ũyũ Ani akĩmũcokeria akĩmwĩra ndĩna DCI mũrata wakwa wĩ Buruburu. Na hĩndĩ ĩyo haha ngari-inĩ tũrĩ rĩ, hena mwanake moka nake. Kasarani police station gũtirĩ DCI. Okay. Titaguo aramaanisha. Okay, ngwĩciria we akĩmaanisha maanishaga nĩ kũrĩ no gũtirĩ nake moyaine. I think so. Niĩ ngĩtaũkĩrwo. Yeah. No haha ngari-inĩ noka nĩ moka na mwanake na atwĩra nĩ mũthigari wa Buruburu. Acoka atwĩra nĩ mwanake, nĩ mũthuri wa mwarĩ. Mwanake ũyũ moka nake. Na mũthuri ũyũ wa mwarĩ rĩ, nĩwe ũrathiĩ gũtwethera DCI ũrĩa ũgũtũteithia kũnyita Mwangi. Haya, mũthigari ũyũ uma na cira wakwa njũria atĩrĩrĩ, Eunice, uko comfortable na kuwafuata? Niĩ ngĩmũinĩria mũtwe. Akĩnjĩra haina shida, juu amejieleza haina shida, wafuate. In case of anything, tutafuata. Yes. Aya, na niĩ ngĩingĩra ngari na tũgĩthiĩ Buruburu. Twakinya Buruburu rĩ, twathire harĩa OB namba-inĩ, harĩa OB book-inĩ. Akiuga ndio huyu complainer mwenye nilikuwa nawaelezea. Haya. Akiuria mũthigari ũcio marĩ nake ũcio rugaga nĩ mũthuri wa mwarĩ, akĩmũria fulani ako wapi, gũgĩtuĩka ndarĩ kuo anga nĩ amba kuma. Tũkĩrwo tũthiĩ waiting-inĩ. Tũgĩthiĩ waiting-inĩ. Rĩu tũikarĩte hau waiting-inĩ rĩ, nĩguo Ani etirwo, akĩamba akĩndiga hau akiuma, agĩcoka rĩu athiĩ akĩnina ta ndagĩka igĩrĩ na niĩ akĩnjĩta. Ngĩthiĩ. Niĩ ndathiĩ rĩ, tũtiathire OB book-inĩ. Twathire hau nja ya Buruburu rĩ, he matangi ma maĩ me hau thutha, nĩho twathire, nĩho mũthigari ũcio aikarĩte mena mwanake ũyũ, Ani anjĩraga nĩ mũrũme wa mwarĩ. Nĩho twathire tũkĩrũgama. Mũthigari ũyũ twakora rĩu ũyũ DCI rĩ, anjũria we ndio Eunice, ngĩmera ĩĩ, ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra hizo message ulitumia Mwangi pesa nazo uko nazo, ngĩmwĩra ĩĩ, ziko wapi? Niĩ ngĩmũrutĩra message ngĩmuonia. Akĩnjĩra nĩ sawa. Nĩguo arutire karatathi akĩnyandĩkĩra. Niĩ ndinandĩkĩrwo harĩa OB book-inĩ. Akiruta karatathi akĩnyandĩkĩra. Akĩnjĩra ni sawa, hiyo imeisha, tulikuwa tunataka kukua na hii information ya M-Pesa ndio tupatafute tutafute Mwangi. Na tukiuma. Nĩ twarĩkia rĩu na Buruburu niĩ ndaheo OB rĩu. Nĩ wandĩka any statement Eunice? Mi statement yenye walikuwa nataka kutoka kwangu ni hii ya M-Pesa. Na OB namba imetoka aje bila statement, any statement? Hata wacha ilitoka aje, kitu yenye imeishi kunichanganya mpaka hiyo siku. Hii OB. Because later the statement here is the OB number. Yes. And the officer. Yes. Atakuwa na hiyo kesi. Hiyo kesi. Na unafaa hata ukipewa OB utoke hapo na officer mwenye ako na hiyo kesi. Yes. Haya, niĩ twauma nĩ nderwo tume na nderwo atĩrĩrĩ within 24 hours Mwangi egũkorwo emũnyite. Hĩndĩ ĩyo nĩ mweri 7 wa January. Mwangi egũkorwo emũnyite na niĩ ngĩkena mũno tondũ niĩ ndiarĩ na okay, niĩ ndiarĩ na thĩna na Ann na ndiarĩ na ona ndiarĩ na fikira njũru cimwĩgiĩ. Niĩ ũndũ ũrĩa ndendaga tu ndendaga o gũcokerio mbeca ici nĩgetha mũrigo ũrĩa ũtige kũngomera. Wanyita? Haya. Na hii Annie niandika statement. Niandikite. Alikuwa ameandikisha before sasa tuende na yeye. Annie alikuwa ameandikisha statement. No ikiaga gukorwo ĩ full Ena statement. OB ya statement hiyo. Okay, ndiũĩ. He mũndũ wahũrĩra thimũ by the way na njĩra Annie ena OB. Ndarorania OB ĩrĩa Annie enayo rĩ na yakwa rĩ nĩ cihanaine. Tondũ ũrĩa wahũrĩra thimũ nĩ anjĩra OB ĩyo yandĩkĩtwo atĩa, cihanaine exactly na ĩrĩa ndĩnayo. Na nginya date. Ya, nginya date. No Annie athiĩte mbere, ndathiĩte mũthenya ũcio, athiĩte mbere na akandĩka statement. Ũguo niĩ ngĩthiĩ, ĩĩ, no niĩ ngĩthiĩ mũthenya ũyũ ndathiĩ rĩ, kĩndũ kĩrĩa mendaga gũ conclude nĩ ma nĩ message cia M-Pesa nĩcio mabataraga. Ũguo niĩ buruburu gũtirĩ statement ndandĩkire, no nĩ yarĩ nyandĩke. No wĩna OB. Ĩĩ, no nĩ ndaheo OB. Ndaroranirie OB icio cierĩ tondũ ndakĩrĩ nacio hau. Ndaciroranirie ũũ cierĩ, niĩ ngĩgĩa na nganja. Ndi mũndũ nderirwo na ndiamerire, no niĩ ngĩgĩa na nganja. Na OB icio cierĩ ngĩcihũra mbica in case cingĩũra, nĩ ngenda kũmenya OB icio kana ciothe ci sawa. Okay, ndiũĩ mũno ũhoro wa thirikari, no nĩ ndendaga kũmenya OB icio cierĩ kana ciĩ sawa. Nĩ ĩrĩkũ ĩtarĩ sawa na nĩ ĩrĩkũ ĩ sawa. Haya, niĩ nĩ nderwo Mwangi nĩ ekũnyitwo na tũgĩtigana, twatiganĩire nao Rwesambu. O magĩthiĩ na kũu Zimmerman na niĩ ngĩhaica ngari cia gwitũ ngĩinũka. Ngĩgĩeterera 24 hours Mwangi akĩnyitwo. Ngĩikara Friday, Saturday, Sunday, Monday. Ndahũrire Annie thimũ Tuesday. Ngĩmũria Annie, mũranjĩrĩte njikare ndĩ alert within 24 hours. Anytime you be called. Yeah, Mwangi egũkorwo mũnyite. Gwathire atĩa? Nĩangarakaririe mũno kaũndũ gatangenirie ona ndiacokire kũmũhũrĩra thimũ mũno tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ, ĩ tũtirandĩkire statement Eunice, nĩkĩ kĩrakũgia? Mwangi nĩekũnyitwo na thena rĩ arahũrĩrwo thimũ ĩkaingĩra ĩgacoka ĩkahora. Ũguo ona atirakwo rĩ ndaronekana tondũ arakia thimũ agĩkaga atĩa? Akĩhoragia. Na statement no andĩkĩte? Ithe tũtirandĩkire statement nau. No andĩkĩte we? Niĩ buruburu ndiandĩkĩte Koguo no nĩ statement. akiuga ũguo. Ĩĩ. No igua niĩ nĩ ndathiĩ na ndacuhudia nĩ andĩkĩte statement tondũ nĩ ndetio statement ciakwa cia M-Pesa. Ũguo nĩ ndacuhudia nĩ andĩkĩte. Niĩ tũgĩthiĩ gũthitanga niĩ ndiathiaga gũthitanga Annie tondũ ndiarĩ na nganja nake. Twathiaga gũthitanga Mwangi. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma tũbuatane na Annie rĩ, twabuatana tondũ nĩwe wangonectĩte na Mwangi. Ngũrie kĩũria Eunice. Statement ĩyo na ĩkorwo nĩ andĩkĩte mbere rĩ, nĩ wathomeirwo atĩ ũyũ nĩ okire akĩandĩka statement na ĩ haha gĩbuku-inĩ na ĩrauga ũũ. Niĩ ndiathomeirwo. Gũthiĩ na mbere. Ndiathomeirwo. Haya. Niĩ haha nĩ twatigana na ndahũrĩra Annie thimũ ndamũria, anjĩra Mwangi arakia thimũ akĩhoragia. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, okay, ndirĩ mũgĩ mũno maũndũ-inĩ maya ĩ, no niĩ ndeka mathabu na hakiri ciakwa rĩ, ũngĩtrack mũndũ harĩa wamuonera data harĩa ĩramũruta arĩ, nĩho athiaga gwethwo. No ti kuga atĩ nĩ ahoria thimũ atĩ ndaroneka. Tondũ ndũthiĩ, okay, nĩ ndageretie mũno gwĩka mathabu makwa ngonaga nĩ makwa mataraingĩrana kana nĩo marageria kũhĩngĩca. Na no wone nĩ arahoria nĩ amenya nĩ arethwo ningĩ akahingũrĩra. Akahingũrĩra. Ũguo rĩ, niĩ ngĩkĩrwo Annie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ Annie confused akĩnjĩra atĩrĩrĩ, horera, tondũ no ekuona ta ũhoro ũyũ wathirire rĩ, horera. No egwakia thimũ. No egwakia thimũ nĩ ekũnyitwo. Niĩ nginya ũmũthĩ ũyũ Mwangi anga ndakĩrĩ akia thimũ. Tondũ niĩ tũtirĩ tuona Mwangi ndarĩ anyitwo na tũtirĩ twa ndirĩ ndaheo riboti o yothe ĩgiĩ Mwangi. Na nĩkĩo niĩ nyumĩrĩte, niĩ nyone kĩhoto gĩakwa, hote kũrera ciana ciakwa, hote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa wa kawaida. Nĩ tondũ icio rĩ no ũkorwo nacio handũ? Yeah, niko nazo. Uko nazo? Yeah. Ziko wapi? Ziko kwa simu. Naweza ona? Eh. Kinyoni. No wega gũkĩaria ũndũ wĩho. OB icio nĩcio ici cierĩ, hena ĩno. Hena ĩno. Date 7. Ĩyo ya date 7 ndĩrauga nĩ kũ yandĩkĩirwo. Republic of Kenya. From police records. Where? I don't know. Ĩno rĩu nĩ yaku? Ĩno nĩ Ĩno waheirwo kũ? Ĩno nĩ ya Buruburu. No hatirĩ na Buruburu police station? Hakuna. Okay. Ya kerĩ? Aya, ĩno rĩu nĩkĩo gĩatũmire ngĩe na nganja. Ndĩrĩ nĩkũ, no nĩ Yeah. borithi. No nĩ ya borithi. Eh, nĩ ya Aya. Kenya Police. Na hena ĩno. Tũgwĩkĩrĩrwo nĩ producer nyamũ ici, nyambe ndĩmĩone ũrĩa ĩhana. The same date. Aha. Kasarani police station. Ĩyo nĩ ĩronania nĩkũ na officer ũrĩa wĩna case ĩyo. Yes. No ĩrĩa ĩngĩ ndĩrĩ. Ĩyo ĩngĩ ndĩrĩ, ndĩrauga nĩkũ, ndĩrĩ na mũthigari ũrĩa wĩna kesi ĩyo, o date No peke nĩyo yake. waneo Buruburu Ĩyo police ndaheo station. Buruburu. Okay, wenda gũ confirm. Thank you. We? Okay. Tũgwĩkĩra nyamũ ĩyo. Ũkinyĩte hau rĩu? Hau nĩho nginyĩte, nakĩo gĩtũmĩte niĩ nyumĩre ndore kana no nyone kĩhoto gĩakwa. Thirĩ ũrĩa ndaũtaranĩria wĩ wothe rĩ, mbeca iria ndĩhĩte interest na mbeca iria itarĩhĩte iria cibatiĩ kũrĩhwo 80,000 na ngiri ici 63 cia mĩeri ĩno ĩtatũ, mweri wa July, August na September, ciothe ciroka 269,000. Icio nĩcio mbeca iria niĩ ndĩrabatara, iria ndĩhĩte na iria itarĩhĩte ci ciothe nĩ 269. Niĩ ndĩrekire mathabu, ndĩrona my dear nĩ ngũkua. Mwangi ndarĩ aranyitĩkana ona thaa ici? Mwangi ndarĩ aranyitĩkana. We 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 we. Ani arauga atĩa? Nĩ mwaranagĩria? Ani niĩ tũtiaranagĩria. Ani actually he hĩndĩ ndamũhũrĩire thimũ, hĩndĩ ĩno ngũkwĩra ndamũhũrĩire thimũ ndĩ Ruiru thoko rĩrĩa ndambĩrĩirie gũkinyĩrwo nĩ ũndũ wa mbeca ici. He tũmĩario anjarĩirie tũgĩtũma niĩ njuge ndikamũhũrĩra thimũ rĩngĩ, tondũ nĩ ndamũririe, "Ann, niĩ harĩa nginyĩte rĩ, nĩ ndĩraigua biũ biũ ndĩ gakona-inĩ ka ũhoro ũyũ, tondũ mbeca ici nĩ cirahinyĩrĩria mũno. Niĩ ndirahota kwĩrũgamĩrĩra niĩ na mũtũrĩre wakwa na ciana ciakwa, na ndatuĩria gĩtũmi ndĩrona nĩ mbeca ici, tondũ niĩ kĩrĩa ndacokanĩrĩria njokanagĩrĩria ndĩhe mbeca ici." Na ngĩmwĩra, "Rĩu niĩ harĩa tũkinyĩte, niĩ ngwĩka ũndũ na ndũkanani blame." Ani kũmwĩra niĩ ngwĩka ũndũ na ndũkanani blame, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩndambĩtie kũheo meciria ma ũrĩa ingĩthiĩ social media tũkinyĩre kĩhoto gĩakwa. Nĩkĩo gĩatũmaga ndĩmwĩre ũguo. Ani ciugo iria arutire kanua gake akĩnjĩra, anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ aingĩ mũno manageria kũmũroga no matirĩ mahota kũmũroga, ũguo we ndangĩrogeka. Ngĩmũria, "Nũ waria ndeto cia ũrogi?" Akĩnjĩra, "Nĩ atĩa ũngĩ ũngĩka ũgatũma ndikana kũ blame? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene ũngĩka tiga kũndoga." Niĩ ngĩkira, ona ndiacokire. Ndamwĩrire, "Ani, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũĩ tuco tuothe twa ngoro ya mũndũ, na niĩ ndagũtigĩra Ngai." Na ngĩkira na ngĩhoria thimũ. Ani kuma hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ani-blockire, tondũ no ndagĩkorirwo ngĩmũkinyakinyĩra tũgerie ũrĩa tũngĩetha Mwangi, tondũ niĩ ndethaga anyonie Mwangi, tũnyitithie Mwangi, Mwangi akorwo akĩrĩha mbeca ici. Ani kuma hau niĩ nĩ ani-blockire, ndaragia naniĩ ona ndarĩ ahũrĩra. Ona after kumĩra niĩ ndahũrĩrĩte thimũ, na he kũndũ ndĩrekire show na nĩ ngoretwo ngĩbuatwo na thimũ, thimũ cihana tarĩ cia kũnĩ-threaten, tondũ mũthenya wa ira nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ itoĩ nũ, na aranjĩra okorwo ndikũruta ũhoro ũcio social media nĩ ngũmũmenya. Ũguo niĩ bado ndĩrĩ ona guoya, ona ngĩaria ũguo ndĩraria ndĩrĩ ona guoya, tondũ wa ũgitĩri wakwa. Na niĩ nĩ kĩhoto gĩakwa gĩtũmĩte njũke gũkũ, ndirĩ na intention njũru na mũndũ niĩ. Yeah. We, koguo we wa wetĩkirie OB ĩrĩa nĩwe ĩkũruta wĩra? Mwangi nĩ arabuatwo nĩ DCI? Yes. Agĩgũkũbũbania? Mũno kwanja. Nĩ ũrĩ wacoka Kasarani police station? Nĩ ndacokire. Actually ndacokire after kĩndũ mĩeri 2 ũguo, ndacokire mweri wena. Ndathiĩ rĩ, ngĩkora mũthigari ũrĩa warĩ na cirĩ wakwa rĩ ndarĩ kuo, na ndatuĩra tuĩria, tondũ nĩ ithe wacoka borithi ndũgĩthiaga na OB nĩgetha O nĩ officer ũrĩa warĩ na officer ũrĩa case. Wĩna cira ũcio, ngĩrwo ũyũ rĩ ndarĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ, e leave, nĩ ũrĩa nderirwo. Ũguo rĩu nĩ ũndũ wa ũhinyĩrĩrĩku wakwa na ũrĩa mũikarĩre ũrĩa ngoretwo ngĩikara rĩ, niĩ ndiahotire gũcoka borithi rĩngĩ. Ndaikarire ũguo O njetereire Mwangi nĩ makahe riboti nĩ anyitwo ndĩkĩone ũteithio wakwa. Koguo ndwacenjeirio kĩrĩa officer? Aca. Wa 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 he ĩyo kesi ya kũma. Rĩu thaa ici ũreciria gwĩka atĩa? Ani rĩ, tondũ ndĩrona na mbeca iria thate rĩ, ndangĩagĩkũneire cio thate, mũtigũiga nĩcio ciakĩũra, korwo nĩ kũra cioraga mbeca. Ona icio thate nĩakũneire? Akunipea. Akakublock kila mahali. Aliniblock. Hata sikuwahi mfuatilia tena. Rĩu Eunice ũkĩte gũkũteithia atĩa? Tore gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũke ũmĩrĩria show. Okay, niĩ ngĩũka gũkũ rĩ, nĩ ndĩrendete mũno nyone kĩhoto gĩakwa. No kĩongerere gathauti tũkũigue. Angĩkorwo he mũndũ wĩ hau ũhĩgĩrĩire maũndũ maya ma kũbuatĩrĩra maũndũ ma mũndũ, no andeithĩrĩrie, no ngene mũno ngĩona kĩhoto gĩakwa nĩgetha hote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa. Wĩ hau ũngĩhe wĩra, niĩ ingĩgĩa wĩra, maũndũ maya niĩ no ndigane namo na no hote kũrĩha mbeca icio. Tondũ niĩ gwa thaa ici niĩ ndirĩ wĩra, ciana ndirarĩhĩra thukuru, na nĩkĩo gĩtũmĩte niĩ ndĩyumĩrie. Ingĩona ũteithio tu wa kũhota ndĩhe mbeca iria na thiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa wa kawaida, no ngene mũno. He thimũ ugire atĩ ũrahũrĩirwo he kũndũ ũrekĩte show, ũrathirĩte nũ? Makwĩrire atĩa? Okay. Kana nũ ũcio ũrakũhũrĩire? Niĩ ndinamenya nũ, ndinamenya nũ, no ararĩ mũtumia na aranjĩra he mũndũ ndĩrathũkĩria rĩtwa. Ndĩramwĩra niĩ ti rĩtwa rĩramũthũkĩria, aranjĩra horera ndĩkie nĩ ndakũhũrĩra thimũ. Wĩna mũndũ ũrathũkĩria rĩtwa online na mũndũ ũcio ndarĩ na mahĩtia, ũrauga atĩ nĩwamũheire mbeca kaci na ndwamũheire mbeca, akauga atĩ ũkauga nĩarĩire mbeca ciaku na ndũrĩ na ũma wa kuga nĩwe warĩire mbeca ciaku. Ũguo aranibocaga njoke show ĩrĩa ndĩrekĩte ndute show ĩyo YouTube-inĩ. Oh, pull down. Yeah, nĩguo arendaga. No niĩ nĩ ndĩramũtarĩirie, nĩ ndĩramũtaratarĩirie na ndĩramwĩra niĩ ndingĩhota, no rĩu ũndũ ũrĩa ngwĩka nĩ ngumĩra na nyanĩrĩre njuge thimũ iria mwambĩrĩria kũhũrĩra, mũndũ ũcio no thimũ ararengire. Okay, no namba ũkĩrĩ nayo? Ndingĩmĩaga mũno, ndingĩmĩaga mũno. Okay, nĩ ngoretwo ngĩhũrĩrwo thimũ nyingĩ, no ndicicebaga. Okay. No ĩngĩbatarania ndingĩ, tondũ nĩ ndĩramenya kũrarĩ thaa cigana, no ndĩmĩethere hau ũguo. Weke mahali screenshot. Ũngĩhũrĩrwo thimũ ta icio, just screenshot the number. Aha, wewe pole sana Eunice. We ũndũ-inĩ ta ũyũ rĩ, inya nĩ njagire ciugo. With this your dad. Ani hihi rĩ, nĩaiguĩte ngwĩciria hihi nĩagĩkinyĩirwo nĩ ũhoro atĩ nĩ ũreyumĩririe. Tondũ kaba gũkĩyumĩria, kĩra ũkuagĩre na kũu thĩinĩ nĩ maũndũ, kaba kwĩyumĩria. Kaba kuga ngereire maya na maya na maya, na haha nĩho nginyĩte, ndeithiai. Gũkũ gwĩtagwo kũhuha biringi. Nginyĩte mũico, ũkai mũnjĩre ũrĩa ngwĩka. Ũreka wega mũno. Hihi Ani nĩ ũkũmwarĩria kamera-inĩ ĩno? Hihi angĩkinyĩrwo nĩ video ĩno? Okay, niĩ no nyende gũkwĩra Ani, ũngĩkinyĩrwo nĩ video ĩno, tafadhali, niĩ ndirĩ na ũru nawe na ndirĩ na intention njũru nawe ona ĩmwe. No ũngĩhota, ũgerie juu chini ũrĩa ũgwĩka. Ũmenye kageri karĩa ũgeragĩra mũndũ nako, nawe no ũkagererwo nako. Tondũ nĩwamenyire ũrĩa gwathire mũthenya wa mathiko, ndwabuatĩrĩire ta mũrata wakwa, ũmenye ũrĩa ngũteithĩka. Ona ndũrĩ wenda kũmenya kana maiti ĩtũraga mocarĩ kana nĩ ndathikanire. Niĩ ngwenda tu gũgũkinyĩria ciugo ici, marĩa mothe wĩkaga gũkũ thĩ, ndũgathiĩ igũrũ ũtamekĩte, ũtamekĩire o gũkũ thĩ. No nyende ũmenye ndĩna ciana, o ta ũrĩa nawe wĩna ciana. Ciana icio rĩrĩa cikwaga kũnyua cai wa kĩroko, na ciaku irarĩa na ikanyua, ruo rũu nĩ rũkinyagĩra Ngai Ani. Niĩ ndirĩ na ũndũ mũnene ingĩkwĩra Ani, no ũmenye thirĩ ũcio nĩ ũhinyĩrĩirie mũno, menya ũrĩa ũgwĩka Ani. Jitokeze, jua venye utafanya, mnipe pesa zangu tafadhali, na si zangu, ni za wenyewe, hote gũthiĩ na mbere na gũstruggle na maisha makwa. Na nĩkĩo tũkĩheanaga second of reply. Angĩkorwo nĩ wagwetwo hau na nĩ wakĩmenya hihi ũguo our guest ũkaheana rũgano rũu tiguo, ndũkĩyumĩrie. Ũrakĩhitha nĩkĩ? Ũke uge atĩrĩrĩ, niĩ njũĩ rũgano rwahanaga ũũ na evidence. Na evidence. Andũ arĩa mageragĩria andũ ruo. He mũndũ ũngĩ ndĩreraga kaũndũ kamwe atĩ no nona andũ arĩa atũburi tũrĩa wonaga tũingĩ gũkũ, those graves nĩ andũ mamagereirie, andũ aingĩ ao arata, mũndũ wa trustĩte mũno nĩwe watũmire ũkinye hau na ũhoro waku ũgĩthira. Tondũ ndĩrageria kuoya ũhoro wa Eunice, ũyũ nĩ mũthenya wa mathiko nĩ ũkinyire, ndoĩ ekũruta mbeca kũ, ũyũ nĩ dad, kũu nĩ kũraga mũndũ, kũu nĩ kũraga mũndũ. Korwo mũndũ ona you know, no ũnyitwo nĩ shock and you end your life. Arata, niĩ nĩ njugaga andũ mehũge arata mũno, ta niĩ nĩ ndĩmehũgaga mũno. Arata, andũ aitũ twĩmenyere arata, twĩmenyerere mũno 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 mũno. Hangĩgakinya nĩ ndagũ trust 100%, either he handũ tumĩte nawe, niĩ ona ndingiuga tumĩte kũ nawe nĩgetha ngũ trust. Tũtige gũ trust arata mũno mũno, atĩ ũrĩa mũndũ ũcio oiga nĩ mũrata, ye a friend. Tũgĩthoma he mwarimũ ũmwe atwĩraga atĩrĩrĩ, ũgateng'era kwĩ mwarimũ, hey, you know this my friend, this and so is my friend, teacher, this my friend, this my friend. Nĩ ndirikanaga mwarimũ ũmwe atwĩrire kaũndũ gaka, jana ulikuja ukasema so and so is my friend, so and so is my friend. Do you know the meaning of the word friend? Nĩũĩ kiugo mũrata kĩmanicĩte atĩa? Nĩ gũtũirie arata. Mũrata ũcio ũra trust rĩ, no no agwĩkĩre kĩronda ũtakahota kũriganĩrwo, ũcio ũreta mũrata. Ona kaba ũgĩikare ũtarĩ na arata, I think nĩ ũkorwo wĩ safe, nĩ ũkorwo wĩ safe. Kwanza nowadays don't even trust the members of your families, trust yourself, trust yourself. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩngĩ he mũndũ ũngĩenda gũteithĩrĩria our sister na kesi ĩyo, kwĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ maya, hakinya haha rĩ gũthiaga atĩa? Heana namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ ta ũcio. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0729 389 703. Cokera namba ĩyo. 0729 389 703. Na mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũmũteithia na ũteithio wothe, you're most welcome. Ena twana, nĩ ndikuongerera ũndũ ũngĩ, na ndauga angĩkorwo ũguo kwĩrwo tiguo na wĩ hau no wagwetwo, niĩ ndigũkũgweta, wĩyumĩrie ĩĩ ona tũkũmenye. Hau nĩho twakinyia mũthia wa tabarĩra ya Ũmĩrĩria Show mũthenya wa ũmũthĩ. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuonane, we are out. Kũrĩtia rũgendo.